Harĩa hothe wathiĩ no mwago wathĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ngwambata irĩma nyone ũthiũ waku na kũrĩa kũrĩku ngĩgũcaria arĩria ngoro ĩno yakwa nĩ kwĩrirĩirie we honokia werũ-inĩ ũyũ rĩ gĩkuũ nĩ ũĩ ndiũĩ Ngai ingĩ nowe ngocaga mũthamaki ngoro ĩno yakwa kĩhurũko rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana nduĩke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria rĩrĩa ndakwendaga o ta mwana we Ngai na ngakwĩhoka itegũthangania ũigire nĩ ũkandua matigari ona kũrĩ gĩko na magigi ona thĩ yainamio ĩthiĩ kwagĩre wĩhokeku ũigire ndũkeagĩra mũkwĩhoki tehereria erithia na mawĩra madagoni mũhonokia ninĩra thuti ũyũ wa irio cia ngoma nĩ kĩrumi kwambia na roho karĩkia na mwĩrĩ rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana nduĩke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria rĩrĩa ndakwendaga o ta mwana we Ngai na ngakwĩhoka itegũthangania. Matatũ-inĩ no mthĩrĩrĩ, thoko-inĩ no mthĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mthĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wathĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ngwambata irĩma nyone ũthiũ waku na kũrĩa kũrĩku ngĩgũcaria arĩria ngoro ĩno yakwa nĩ kwĩrirĩirie we honokia werũ-inĩ ũyũ rĩ gĩkuũ nĩ ũĩ ndiũĩ Ngai ingĩ nowe ngocaga mũthamaki ngoro ĩno yakwa kĩhurũko rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana nduĩke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria rĩrĩa ndakwendaga o ta mwana we Ngai na ngakwĩhoka itegũthangania ũigire nĩ ũkandua matigari ona kũrĩ gĩko na magigi ona thĩ yainamio ĩthiĩ kwagĩre wĩhokeku ũigire ndũkeagĩra mũkwĩhoki tehereria erithia na mawĩra madagoni mũhonokia ninĩra thuti ũyũ wa irio cia ngoma nĩ kĩrumi kwambia na roho karĩkia na mwĩrĩ rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana nduĩke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria rĩrĩa ndakwendaga o ta mwana. Na betha itinyotora Rĩtwa inene na ngumo itieng'una Wariĩ wa mĩgũnda na mburoti cia Nairobi Tirahe thayũ ũrĩa ndeciragia ndagĩa nacio Nĩikahe thayũ na kĩhurũko ci thahabu Tikeherie ngoro ĩno harĩ we. Nĩndagithia ũmenyo wakwa kĩene Ndanyarara ũgĩ ũyũ na ũmenyo Ndacinda mĩhianano kwĩrahagĩrio we tu Mũkwĩhoki ũmũtongagia ngoro ũkarĩhu Ũgĩe gĩikaro ngoro-inĩ yakwa makũmbĩ ma ngoro yakwa ũkawĩikare kuo. Rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana Nduĩke rũkenge moko-inĩ maku. Wetawota Njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria. Uthamaki Ndakwendaga o ta mwana Twarane Ngai. Twarane nawe. Ndakwĩhoka itegũthangania. Kĩama kĩranjĩtire mũcemanio Ndariaca Jesũ ngĩrwo icio no ng'ano Iria twaganagĩrwo nĩ mũthongo wa tene Akĩenda tĩri wa mũgĩkũyũ mĩgũnda Twacokerio tũkĩmĩtua Ngai menyerera Kĩwenda kwĩ Ngai nĩ mũhianano. Rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana Nduĩke rũkenge moko-inĩ maku. Njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria. Jesu Ndakwendaga o ta mwana we Ngai. We Jehova Ndakwĩhoka itegũthangania. Wenda gũtwarana nawe. Ũkaũhonie ngoro ici nĩ hũthũ Nyota ĩno ya kũihũria makũmbĩ Nĩ kuona thĩ ĩno ĩrĩ thaka ta tũgũtũũra kuo Nginya tũkariganĩrwo nĩwe ici ngoro Kahana mĩhuko mĩtũrĩku tiganagĩra Ndeithia gũtara matukũ makwa. Susu witũ anjĩtirie cai akĩwĩita thĩ Ngĩmũũria kaĩ cai ũtanagũkenia Akiuga no nginya hũnie aguna maithe ma tene Marakara metagia thakame ũi Ngai Tũhonokio kombo-inĩ wa ngomi mĩgiro Na irumi cia ndĩro tũthamakĩre Tũthamakĩre Ngũkwĩhoka o ta mwana Ũthamakĩre ngoro yakwa Nduĩke rũkenge moko-inĩ maku. Mwathani Njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria. Jesu Ndakwendaga o ta mwana we Mũndũ Ngai. wĩriri Ngakwĩhoka itegũthangania. Thank you so much. Etagwo Reverend Paul Moi. Rũrũ rwĩtagwo nĩ ngũkwĩhoka noguo nĩguo gĩthaa gĩathĩrĩrĩka mũno mũno WCW edition na kĩambĩrĩria ũmũthĩ mũthikĩrĩria. Twambĩrĩrie twĩ rungu rwa metha gũthathaiya watheru kũmwĩhoka ta kana. Karibu sana rĩu kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia mĩaraho nĩ mathaa 3 ma kũmatha, mathaa 3 ma gũthũkũma, mathaa 3 ma gũtukũra wĩra, na nĩ Wednesday ya mũico ya mweri ũyũ wa January, nĩ Wednesday ya tarĩki 28 mwaka nĩ wa 2026, thaa 4 ĩhandĩte wega na ndagĩka 47 harĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning. Wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo, tũmũkumia Yesu Kristo. Nĩ ũrairie mwaki kwanyu gwĩ thayũ, nä å rokire kå matha tugaitie naguo nä itheo ici na ikorwo twacimatha twacimatha tåcione twacione irũmie moko ciarũmie moko nake Ngai atũteithie gũciramata. Rĩu karibu sana gĩthaa-inĩ kĩa mũthũkũmi, gĩthaa-inĩ kĩa mcĩrĩrĩ, haha nĩho indo irũmagĩria moko. Tugaga mũthũkũmi tawe, mũthũkũmi tanie mũthikĩrĩria, tũtikũinũka moko matheri. Na thank you so much. Facebook twĩ live, Inoro FM, YouTube twĩ live, Inoro FM, TikTok Inoro FM, WhatsApp channel itũ ĩtagwo Inoro FM, X nĩ Inoro KE, SMS 22989. Kũu reke tũmenye we mũthikĩrĩria kwanyu kũhana atĩa, reke tũmenye we kũrĩa ũrokire kũmatha kũhana atĩa. Tũcoke tũcokerie ngatho, tũcokerie Ngai ngatho nĩ nyamũ kĩrathimo kĩerũ. Tugane gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmĩra nĩ thengio gũkĩra rũcinĩ kumagara kũrangithia magũrũ maku thĩ. Ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida, ti kwagĩrĩra, aca, ti gũthinga. Tugane tha na tugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ, na nĩkĩo tũmwĩraga nĩ thengio. Rĩu karibu sana, taumagara na wĩtĩkio, tũkĩmenya atĩ tũtikũinũka moko matheri, tũkĩmenyaga atĩ gwitũ nĩ gũkũnunga gĩtũngũrũ. Nayo favor ya Ngai ĩtindanie na ithuĩ Kenya na kũraya na Kenya. We wendete Inoro, good morning. Hasa yaku nĩ ĩrĩkũ? Wĩ thoko-inĩ ũkĩendia kĩndũ kana ũgĩthogora wĩ thĩinĩ wa Inoro, good morning. To ũguo tu, ũthiaga na matatũ either wĩ ndere, kana wĩ konda na wĩ thĩinĩ wa Inoro, good morning. Ndereba wa tuktuk, mũndũ wĩna nduthi yake, mũndũ wĩ handũ mwako-inĩ, saruni-inĩ yaku, bucĩrĩ-inĩ yaku, mũkawa-inĩ waku, wĩikarĩte gatuka-inĩ gaku, gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ, gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa gũthũkũma. Wĩ handũ mũgũnda ũkĩrĩma kana ũkĩrĩmia tamaka, no nginya tũtonge. Karibu karibu sana mũthikĩria, tondũ nĩ twakũra nĩ twathathaia o wega. Reke ngũririkanie ciĩgiĩ changamkia mwarimũ mũco tigaheana ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 300,000. Gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka tũragwĩtĩra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 10,000. Tũrenda ũrĩkie mweri wa January in style. Tũkũnengera ahotani erĩ, o mũhotani o mũhotani ciringi ciake 10,000 10,000. No ũkorwo ũrĩ ũmwe wao. Itemi rĩaku nĩ inini mũno, no gũthiĩ thimũ-inĩ yaku, hũra namba ya *236*2#, *236*2#, ũkũrio ciũria hũthũ mũno, ciũria ciĩgĩmainie na tabarĩra no memerekia na amemerekia a Inoro. Cokia ciũria nyingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota, tondũ o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ, mũthikĩria, mweke waku wa kuona mbeca ici ũgathiĩ wongererekete. Thimũ-inĩ yaku oro rĩngĩ, *236*2#, cokia kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, gĩa kana, hawe na wĩtĩkio. Reke tũkĩrĩkia gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, na mũno mũno harĩ mũthenya wa wendo tũkorwo tũkĩrĩkia nawe wĩ mbeca-inĩ, *236*2#. Na tondũ rĩu haha twĩna wĩtĩkio, tũkwamba kũringithia gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ hau tũkwĩraga ĩkono tũkoya moko na maku na igũrũ kũrĩa thoko-inĩ, kũrĩa stage. Good morning. Tũgũtongorio nĩ ndungata ya Ngai ĩtagwo Reverend Paul Moi, rwĩtagwo nĩ ngũkwĩhoka rũrũ. Hallelujah. Ngwambata irĩma nyone ũthiũ waku, na kũrĩa kũrĩku ngĩgũcaria, arĩria ngoro ĩno yakwa nĩ kwĩrirĩirie we, honokia werũ-inĩ ũyũ rĩ gĩkuũ nĩ ũĩ, ndiũĩ Ngai ingĩ nowe ngocaga mũthamaki, ngoro ĩno yakwa kĩhurũko, rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana, nduĩke rũkenge moko-inĩ maku, njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria, rĩrĩa ndakwendaga o ta mwana, we Ngai, na ngakwĩhoka itegũthangania, ũigire nĩ ũkandua. Matigari Ona kũrĩ gĩko na magigi Ona thĩ ĩna mĩathiĩ kwagĩre wĩhokeku Wĩigire ndũkeagĩra mũkwĩhoki tehereria Erithia na mawĩra madagoni mũhonokia Ninĩra thuti ũyũ wa irio cia ngoma nĩ kĩrumi Kwambia na roho karĩkia na mwĩrĩ Rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana Tuĩke rũkenge moko-inĩ maku Njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria Iria ndakwendaga o ta mwana We We Ngai Jehova Ngakwĩhoka itegũthangania Wow. Nasikia? Eh? Aha. Thahabu na fedha itinyotora Rĩtwa inene na ngumo itieng'una Yarĩ kũnungĩra. Wariĩ wa mĩgũnda na buroti cia Nairobi Tirahe thayũ ũrĩa ndeciragia ndagĩa nacio Nĩikahe thayũ na kĩhurũko ci thahabu Tikeherie ngoro ĩno harĩ we Nĩndagithia ũmenyo wakwa kĩene Ndanyarara ũgĩ ũyũ na ũmenyo Baza, rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria twĩtiarĩ kũmatha ngai ndairũmia moko njĩtagwo wa karĩndĩ wa karĩndĩ nĩ wa ndeithi ndeithi nĩ baba Na niĩ ndĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ ndairie thayũ ndoka ndĩ na mayũ ndĩ na wĩtĩkio atĩ no tũgũtonga in jesus name amen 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 ĩni no gĩkwĩiga no na gĩkwĩiga to kwĩiga Ĩĩ. gĩkwĩiga na meri Ĩĩ, okay. na gĩikarĩre wega na twacirũmia tũtikahara rĩngĩ Bas. tondũ andũ nĩ magĩaga na makahara Mm. na mahara makaharagana angĩ makaga kwĩĩtĩkĩra nĩ maharire makeruta muoyo ithuĩ tũgũtonga na itũre ona kĩrĩa tũgũkorwo nakĩo mũno rĩ Ĩĩ. nĩ kĩndũ gĩtagwo favor nĩguo nĩ wona favor ĩngĩaga Ĩĩ. mani ona ũngĩtungumania atĩa Ĩĩ. ona wĩke atĩa kana atĩa Ĩĩ. ũtarĩ na favor ya kuma na igũrũ Ĩĩ. woima ũrĩonaga nĩ wathiĩ waruta wĩra Ĩĩ. warĩhwo mũthenya ũcio ngiri ikũmi Ĩĩ. ũgĩkinya mũciĩ Ĩĩ. you can't account ndũrĩ ona kĩ ũthire Ĩĩ. waikara handũ Ĩĩ. kwanza hĩndĩ ĩyo nginya nĩo mũndũ anyotaga wega ũkang'ara wa tene Akĩenda nĩ mbia nĩ ciaragĩria mũndũ ũkerwo atĩrĩrĩ icio nĩ januari Ĩĩ. nĩ wathiĩ handũ we Ĩĩ. wetungumania wega Wega. mũthenya ũcio werwo atĩrĩrĩ mũcara waku mũthenya mũthĩ rĩ Ĩĩ. ũkũnengerwo ngiri kĩ ngiri ngiri ikũmi Ĩĩ. ũkanengerwo ngiri icio ikũmi Ĩĩ. ũkiuma hau ngĩti-inĩ rĩ Mm. hakiri igakwĩra "Ah, ah, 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 kau nĩ kariũa nĩkĩ kaĩ ngũgĩthũkũmĩra riũa-inĩ kau na nĩ kariũa mũtumia juani hakiri hakiri bado igakũria joani ehe nĩ wĩrĩgĩte kũrĩa kanyama kawĩ ngombo we korethera u kuma kirisimasi rĩ ĩĩ nĩ wĩrĩgĩte kuona choma aca na mana mogacokia tondũ nĩ mokauga aca Mm. bado karoho kau kena kũu thĩinĩ gakwĩra atĩrĩrĩ ĩĩ na tondũ nĩ njũĩ nĩ wendete gachoma rĩ ĩĩ wendaga ga thaburia ĩ ehe kana karĩa ka rũgiri-inĩ karĩa ga kũigĩrĩra rũthigĩngĩ rũthigĩngĩ Ĩĩ, rũtara ĩĩ. ũgacagũra ka rũtara ũkauga atĩrĩrĩ ka rũtara rĩ nĩgoka wega nĩko kega tondũ kena gatogo na ndirakĩrĩa kaingĩ ndingĩrwara ngoita exactly gakwĩra atĩrĩrĩ rĩu we tondũ ũrĩgĩte rĩ Ĩĩ. gakiro rĩ Ĩĩ. iti kega nĩ kega ũkauga ĩ nĩ kega ĩ Ĩĩ. no rĩu niĩ kariũki rĩ ĩĩ gakiro gaka ngũrĩa ndĩ wika aca ti wega ũrĩa mũhiki ũyũ wĩ haha rĩ ũkona "Ah, Ciro rĩ, Ĩĩ. nanga twĩrĩgaine. Gĩtũranĩtwo. Ũkoyaga thimũ. Ũkamũhũrĩra. Sasa shi. Poa. Uko wapi? Niko tu hapa Rwaka. Eh, situpatane hapa na kaskada nikubaie kakiro. Serious? Ciro agoka hau hau. Ĩĩ. 10,000 itikĩrĩ haha. Si haha. Harĩa rũtara-inĩ rĩ. Ĩĩ, no ĩrahĩa. Wamehera. Niĩ kwanza nyendaga kena tũmaguta. Ĩĩ. Nĩ tũmaguta tũu tũgĩcaina ũguo. Ĩĩ. Gokaga wega. Ĩĩ. Gatuĩka medium rĩa. Ehe. Gatikahĩe mũno. Wega. Ũkona chef. Nĩikara mwena ũcio. Ehe. Ikarĩte ũguo rĩ. Ĩĩ. Ciro agakinya. Ũririkana twĩna Ciro- ikũmi. ĩĩ, nĩ ikũmi nĩ 10,000. Ĩĩ. Ciro agĩkinya rĩ. Ĩĩ. Mani ehumbĩte kamini keho. Wega. Kai! Agathĩte. Ũcoke ũmenye Ciro bado no mũtanahĩre o wega. Ruoheirwo ngara. Gwa gũikara. Irio irio cia mwana. Wega. E sawa. Ĩĩ. Mani warora ũguo rĩ. Na koti igĩrĩ cia makeup. Wega. Ĩĩ. 10,000 tio mũhuko. Ciĩ Mani mũhuko. iragũikia. Ciro agakwĩra wa uko nje kuna sola. Mani kwĩna riũa ũkamwĩra ah, don't worry. I Ehe. got your baby. Ehe. Utakunywa. Ĩĩ. Ciro agakwĩra ah, Mr. Kisoda. Ĩĩ. Anastaki maji. Aha. Kamwĩra basi pewa. Pewa chenye Pewa unatumiwa. unataka. Agetia ici. Agetia igĩrĩ. Ĩĩ. Cia mbere. Ĩĩ. Cia gweterera nyama. Ĩĩ, na ũkamwĩra atĩrĩrĩ Ĩĩ. ndũgetie cia cuba etia kani. Eh. Wanyita. Ĩĩ. Kani ĩkoragwo ciringi 50 igũrũ rĩa cuba. Ehe. Angĩkorwo cuba nĩ 300 rĩ, Ĩĩ. kani nĩ 350. Ehe. Ciro bado no mũnyuangi. No mũnyuangi. Ũkona nyama itanahĩa rĩ. Nĩ hino. Eh, Ciro nĩ anyua cuba inya. Ĩĩ. Ciro akĩnyua cuba inya rĩ, we na nango ikarĩte ũguo. Na ndũkĩrĩ So nyenje. mũrĩ inyerĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ mwamba maikũrũkia 3,000. Wega. Mũtirĩte. Na mũtirĩte. Kanyama gagĩũka rĩ. Ĩĩ. Itigachoma. Wega. Ĩgoka geka 2,000 tondũ kiro ĩmwe ũkũmĩhe ciringi 1,400. Ĩĩ. Ĩcoke yũke na ngima ya merĩ na Accompaniment. kachumbari Ĩĩ. nake Ciro endaga sote. Nĩendaga sote. Endaga ngima. Ndarĩaga ngima. Ti bundi. Ciro ti bundi. Anyita. Ti bundi ndangĩrĩa ngima ndĩngĩmerũka. Endaga sote. Aigua ngima ĩgĩcama ndoro. Ĩĩ. Ehe. Hena 5,000 twanyua icio nĩ 5,000 tiarĩ. Nĩ twaiga thĩ. Tũtigĩtie ithano. Ĩĩ. Twarĩkia kũrĩa rĩ, Ehe. nyama ĩkĩhatĩte. Nĩ ĩhatĩte. Nĩ ĩrabatara gwĩka atĩa? Ĩĩ. Gũikũrũkio. Wega. Ah, Ciro nengera ũkaguara na kangĩ. Ĩĩ. Agetia tũtũ. Ĩĩ. We nawe to ũrakĩnyua. Ta ũrakĩnyua. Mũkĩrĩkia kũnyua rĩ, Ĩĩ. 7,000 hatirĩ. Ĩĩ. He kĩndũ mwĩkĩte? Ciatigara ithatũ. Hatigĩte 3,000. Nĩ mwĩigĩrĩire. Maitũ tũtigĩthiĩ twĩigĩrĩre. No burithire cia kũmũhe cia kũrĩha gakari ka rũciũ. Oya nyũmba. Nĩ 2,000. Oya nyũmba ya 2,000. Ĩĩ. Watigĩrio na gĩkĩngĩ. Gĩkĩngĩ. He kĩndũ wikĩtie gwaku nyũmba. Ndũikĩtie He ona kĩndũ kĩ. wĩigĩire. Onake we mwene agacoka nakĩ? Ciro rĩ, cia kũmũhe rũcinĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ gwĩthamba rĩ. Ndũrĩ. Aca gwĩthambĩra kũ wewe. Tũtingĩcina maita merĩ. Tũtingĩcina maita. Akarĩ tũtingĩcina maita merĩ. No ngiri ciaku ikũmi ciĩha. Nĩ ciathira. Nĩ ciathira ũguo? Nĩ gũthiaga ũguo. Nĩkuo ngwĩraga nĩ kĩrĩ kĩndũ gĩtagwo favor ya kuma kwĩ Ngai. No nĩ ĩyo yuma ũgũgĩbĩbĩtwo akĩrĩ we warehe wana. Aca, ũtarĩ na favor nĩkĩo ũraspend ũguo. Yes. Aca nĩ kũrĩ mũndũ wĩna favor ya gwetha. Agoka akeita. Akara nĩ kũrĩ favor. Andũ nĩ marĩ favor. Yeah. Nĩ gũitanga maitanga. Gũitanga ti kwaga favor. Ai. Nona favor nĩ kĩ? Nĩ Ngai nĩ agũkĩririe rũcinĩ ũtarĩ nĩ atĩa. Aha. Ngai agũtemera gacĩra wathiĩ wateithĩka wona Aha, mbia. aha. Nĩ kũrĩ favor no Ngai ndangĩkuma thutha akuonie ũrĩa ũkũhũthĩra. Aca, nginya kũhota kũramata nĩ favor. I'm telling you. Na nĩkĩo tugaga Ngai atũteithie kũramata. Nĩ kũrĩ mũndũ nĩ gwĩkora. Nĩ maũndũ-inĩ ma mothe nĩ kũrĩ nĩ mũndũ wĩkoraga. Yes, yes. Gwĩkora ũtabangĩte. Ndakwĩra he mũndũrũme wonaga 5,000 akaigua agĩtia mũhiki. Ngai teithia ndikanakorwo hana ũguo. I'm telling you. 5,000? Eh, ngo ithano. Cira mwaki ũũ. Akona ex. Ex kĩrĩa Kĩa ex kĩrĩa ndĩmũgeithie. gĩakwa twatiganĩte atĩa. Kĩgeithie. Tuoe ngari Ĩra ũke. Ciro. Ĩ, Na nĩ nĩ ũĩ. ũraria ũhoro wa Ciro. Ciro. Ciro wiki ĩno. Ah, rĩu mũndũ mũndũ ambaga kũnyua cuba ta igĩrĩ ũguo. Ĩĩ nĩgetha ũhingũke. Igakũhe mĩaki. Thoni, Na cieherie thoni. Cieherie thoni. Igakũhe mĩaki. Oya thimũ. Ĩĩ. Kana wandĩkĩte Ciro love. Hĩ, mũndũ nĩ akorwo amũcenjetie rĩtwa tondũ nĩ ex. Takataka. Ciro Ngamũhũrĩra. takataka. Ngamwĩra Ciro. Mani mani Ciro rĩu wandingangire ũguo atĩa Ciro. Ciro nĩwe ndakwendete mangai. Mangai Ciro niĩ ndakwendete. Na Ciro niĩ ndabangĩte ũrĩa ingĩgwakĩra. Ĩĩ. Ciro nginya ngari niĩ ndakũgũra nginya mũgũnda mangai Ciro. Wega. Wandigangire kana ndirĩ mũthaka Ciro. Nĩ mbeca ngĩrĩ nacio handũ keciro baciro nĩ 5,000 iretia mũhiki. Ciathira akamwĩra wewe. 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 Nĩ twatiganire. Kwĩre. Nĩ kũrĩ makomana ũguo. Tahoyagĩra mbeca ciaku, yes, nginya ithuĩ ahiki. We nĩ cigwakagia. Cia hiki cimonagia kĩ tondũ Cokia ngatho. Halo. Ngwendaga kuga thank. 10,000 nĩ ciandeithia. No tuonane. Haiya, nĩ ũndũ wa gũcokia guoko. Wega. Korwo mũhiki wetanaga acokie guoko. Wega. Thikĩrĩria ta hoya ũcimathe. Ũcimathe ũcione. Acio na irũmie moko. Irũmia moko nginya gũteithia gũciramata. Njeka ndĩ ngati. Ũragĩra mũtumia ũkamũria atĩrĩrĩ, nyina Ciro, atĩ ũraugaga nĩkĩ mũtarĩ kũu? Tũtirĩ na makara. Makara, makara mũraruga na makara, wewe mũtumia wakũruga na makara nĩ gasi ũtarĩ? Yes, nĩ ĩrathirĩte. Nĩ mbeca cigana Nĩ we nawe? 2,000. Na igana. Niĩ niĩ ndĩ mũndũ wa kũgio nĩ 2,000 wandora ũguo, I mean, Kĩnjĩkĩrĩre itha wa mũndũ. rauga ũthiĩ hau nja wĩtie gas, mũrarĩa kĩ? Tũgũbangĩte kũrĩa matharũ. Mũtũrĩte gũkũ mũrĩaga matharũ, mũnyue mwĩmbũkũ mwĩmbũkũ nyina Ciro. Atĩ nĩ mbũkũ. Ĩndĩ nĩ gũbanga wĩra. Nathia uta nona hau ake mari busta rĩrĩ gĩtia 3 kilo mũndũ kiro yake. Mũndũ kiro yake. Atiga mũhe ngui. Gũkũria ciana icio rĩ, raugĩte nũ ũtarĩ na mabuku? Kamwĩra nĩ yani yani kwanza class k ena mĩaka igana? Agũrĩrwo mabuku rĩngĩ. Atĩ pipi wethomagĩra kũ? Nĩũĩ. Ah, mũthikĩria, nĩ gĩthaa gĩa kũmatha. Ĩmatũroraga magatũthia makarigwo tũkoimĩrĩra kũ ĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo. Asante sana Isaya Ndung'u mena Sami Irongo etagwo wamona mere thaa inya muthikiriria ihandĩtwo wega na ndagĩka 48 kana thaa 5 ĩtigĩtie ndagĩka 12 mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka tuga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa kĩa mũthũkũmi tawe naniĩ kĩhanda mũgwanja indo ikorwo irũmĩtie moko na kwĩna andũ aingĩ mũno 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 me mũtambo-inĩ Nĩguo, nĩguo. na tũkorwo tũkĩmatambũra thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Wandirikania ũguo nĩguo aciari aitũ mekaga. Aciari aitũ wanjĩra ũhoro wa aciari a tene ndaririkana atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo mekaga hĩndĩ ĩrĩa magĩa kĩndũ rĩ, nĩguo matwĩtaga kambĩ. Mũciari mũthee angĩathire ateithĩke one mbeca ndainũkaga, ahũragĩra mũkũrũ akera tu tera kamonde oke tũcemanie. Ĩyo yakoragwo ĩ dalili kwĩna indo. Mũthee na indo. Ĩ ndokaga ithaa nyina amĩrĩ ĩra kamonde tũcemanie hawa hawa habaũrũ Mũkainũka na shopping. Rĩu twacemania habaũrũ rĩ, ndĩo ndakĩikarĩte wega, agakĩra akera mũndũ ũcio ta mũnengere thwiti, akone thwiti agababa wanyu wakwa thiĩ ũrĩre harĩa mũndũ ndarĩagĩra handũ na ndirakuonia ũguo nĩgetha ũrĩage thwiti mbeca ciaku. Ũgakĩrũgama harĩa agakĩrĩha thirĩ previous, agacoka rĩu agagwĩtĩria ingĩ iria rĩu ũkũinũka nacio wĩre maitũ guo nĩ ndĩroka. Ũgathiĩ na shopping. Nĩ Thaa ici agũrĩte. mĩtu ĩrĩ. Agathiĩ kũnunga Agũrĩte mũthuri. mĩtu ĩrĩ ata ndagũthiĩ kũnunga mũthuri, egũthiĩ kũnyua thubu na athuri arĩa angĩ. Tondũ baba wanyu Ĩ nĩ mũhunjia. Nĩ mũhunjia Thiĩ kidogo. wĩre maitũ guo nĩ ndĩroka inũka na wĩrore bara. Ũgakĩinũka ainũkia mĩtu ĩrĩ na cukari na kanyama. Kanyama kuota, kanyama gakorwo ge kuota na mũndũ iguaga wega. Agĩtwara. Nyama kuota. Athiaga gwĩkaga atĩa? Ĩkinya kwĩra andũ. Nĩweraga andũ? Ni nyama nyama gwata nyama yatangathagwo ũkĩinũka. Akauga atĩa? Macemania na kĩhĩ ũgakĩra nyuma kũgũra nyama tuma baba itũ nĩagũra nyama yohagwo na ngathĩti inya. Nyama yohagwo na ndimenyaga tene nyama yohagwo ũguo nĩkĩohagwo na ngathĩti ta inya ĩgacoka na karatathi harĩa thĩinĩ ĩgĩthiĩ ũguo rĩu na arabu nĩ yathimagwo nyingĩ rĩu kanyama nĩ kanyihire. Kanyihire. Nyama kuota nĩ yarĩ Nĩ ta nyingĩ. nuthu ya thaa ici. Yakorwo ĩ nuthu ya thaa ici. Kĩhĩndĩ nĩ gekĩragwo kĩhĩndĩ ta mahĩndĩ merĩ makorwo me ma mũthuri, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wahutagia ihĩndĩ. Steak nĩyo yanyu wona yathiĩ yathiĩ ĩgekĩrwo maĩ maingĩ. Wakoraga angĩ methambĩte. Ehe, matarakĩmenya ndĩroka na nyama. Oh. Na aca matiramenya no mũkũrũ nĩ aiguagĩra. Nyama yokaga mũkũrũ akehera riko agekĩra njiko mwaki agathiĩ kũrugĩra nyũmba nene mũrugĩre makima riko ngima yahĩa, ngima yahĩa waihũrĩrwo nĩguo wathiaga gwĩkĩrĩrwo kanyama. Nyũmba. Kanyama gatiarugagĩrwo riko nyũmba nene rĩu yetagwo nyũmba nene. Mwahĩa ngima rĩ na manyeni rĩ wekĩrĩrwo rĩu ũkoyana na ngima yaku ũgathiĩ ũgekĩrĩrwo twĩrĩ na thubu mũingĩ, nyama nyingĩ na thubu mũingĩ. Nĩ thubu mũingĩ. Thubu mũingĩ. Na nyama. Nyama ici Areko. Mũkũrũ acicaragia na kũu maĩ acicaragia na kũu. Thĩna nĩ mũru. Ah. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Mama rĩ baba mũnini akoe brother ya baba. Ona kanitha ici ũraigua gũkĩrwo gũtirĩ Baba Ngai. mũnyinyi rĩu? Ĩ rĩu baba mũnini rĩu nĩ brother ya baba. Rĩu ũkaigua ithe ndũraigua kanitha gũkĩrwo gũtirĩ Ngai kĩ onake rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ arauga ũguo. Ĩ onake arauga tarĩ angĩ. Nĩ hĩndĩ ahingũkĩte maitho macio. Wehingũrirwo tene nĩ rwĩmbo atarainĩte nĩ ng'ang'a ataronete aine rĩu rĩ nĩ akoretwo agĩte na akagĩa na bahati agathiĩ agathũkũma ta mirioni 1 agĩthũkũma wega ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ kĩhara akĩhara rĩa kerĩ rĩ akĩgwĩra rĩngĩ akĩgĩa mirioni akĩona mirioni ĩngĩ ĩno Nĩmwe. ĩmwe agĩciria atĩrĩrĩ hakiri ikĩmwĩra ekwamba athiĩ kanitha-inĩ arute Gĩcunjĩ gĩcunjĩ gĩa gĩa ikũmi. ikũmi nĩgetha Ngai Arathimithie. arathimithie ici. Agĩgĩthiĩ kanitha agĩkora pastor Wanyoike akĩkĩhoera agĩkĩmwĩra niĩ ndĩronire mirioni 1 Ngũrehete. Na nĩ ndona ndute gĩcunjĩ nĩgetha irathimwo. Akĩmwĩra rĩu nĩ ihoya rĩnene mũno rĩu mũhunjia akĩmwĩra rĩu rĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ tũrute gĩcunjĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai nĩ anyonia atĩrĩrĩ ciathirire tondũ arutire gĩcunjĩ akĩamba akĩruta ngiri igana Ngiri rĩmwe igana. Agĩcineana. Makĩhoya rĩ, rĩu nona nĩ aruta gĩcunjĩ, mũhunjia amwĩtire kawabici gake, ici mirioni tiga kũhoerwo mbere ya andũ. Makĩhoya, makinya nuthu mahoya rĩ, akĩigua mũhunjia akira, akiuga hĩ, nĩ marega gũthiĩ. Akĩmũria atĩrĩrĩ, ũkũhothete mbia cigana? Mbura. 1000 kinya 5. Mũhothi-inĩ. Aigua atĩ nĩ aigua mahoya mau matirĩ na break through, tondũ rĩrĩ, ũhothire 1000, amũri ũhothire mbia cigana? Ngiri. 1000 nĩkĩo kinya 5, akĩongerera cigĩkinya 5. Akĩhoyaga rĩ, magĩkĩhoya, makĩhoya, akĩrathimithia mbia, akiuga mirioni ĩno ĩrũme moko. Nĩ Pastor Wanyoike. Ĩyo nĩ Pastor Wanyoike ahoire, akĩhoya, akĩmũrathima. Magĩkiuga ameni. Akĩoya gĩthii gĩake, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, icio rĩu itigarĩte rĩ, cigĩrĩre haha. Ici 900. Ici 895. 895 rĩ, cigĩrĩre haha rĩu, ũthiĩ wiki ĩno. Acitige. Ũthiĩ wiki ĩno wone ũke wone mawĩko ma Ngai. Ũcite ũcige haha. Gĩthii-inĩ. Gĩthii-inĩ. Nĩ kĩrathimo ongete na ciothe kanitha. Ndĩrenda ihoerwo nĩgetha kaũndũ karĩa kwambĩrĩria rĩ, Gathereme. Gathereme. Ũnji akĩnyita gĩthii atĩa? Ũguo. Cigĩrĩra. Ciĩkĩra haha, ũthiĩ thikũ 10. Ũke wone mawĩko ma Ngai. Mama rĩ, akĩigĩrĩra akĩigĩrĩra ciothe, akĩhinga, ũnji agĩcikũmba ũguo, agĩcigĩrĩra harĩa na akĩmũrathimithia mũno, akiumaga, rĩu ũthiĩ thayũ. Ũke. Ũthiĩ thikũ 10 igĩthira, cigathirĩra ĩ Thursday, ũke Thursday o hwainĩ. Mama agĩgĩthiĩ rĩu gũkũ kambĩ, rĩu no andũ arera nĩ irathimo iratara, ngwĩciria mama mũnini kĩũndũ athira- kĩrĩa ngwĩka inyuĩ. Athiĩ ũguo nĩ mawĩko ma Ngai agĩũka Thursday rĩ, atathiĩte kanitha rĩ, agĩcemania na mũhunjia ũcio mũrĩu. Akĩamba agĩcemania na Pastor Wanyoike, arĩtwo anyitĩtwo nĩ mũhiki ũmwe mwena ũyũ na mũhiki ũngĩ mwena ũyũ. Pastor Wanyoike akĩmwĩria ona tata rĩu nĩ pastor ere mwathani agocwo, ndĩ ngũkaga kanitha-inĩ ngũgĩra ke kagwĩthia kĩendachwo kwa mũganga hakiri kĩndũ gĩthiaga kwa mũganga Gĩgacoka. gĩkauma. Akĩmwĩta wa ciugo ici mũndũ ambaga gwĩtana nyamũ cia gĩthaka. Aya nĩ ũretana. Rĩu ti baba mũnini ũreta mũhunjia. Ĩ, akamwĩta nyamũ cia gĩthaka ciothe, ciathira mũndũ okaga cia Cia mũciĩ. mũciĩ. Akamwĩta rĩu ĩno ya Ĩno mana, ĩkũgaga. ĩno ĩkũgaga. Ĩno ĩrutaga iria. Ĩ, na ĩno ĩrĩ ya mbĩa. Arĩkia icio akona ndarĩkĩtie, akambi kũmwĩta ciĩga cia mwĩrĩ. Ngĩona rĩu mũndũ nĩ akinya kũgwĩtania na ciĩga cia mwĩrĩ. Ti ritho. No ti ritho rĩu, ndũngĩigua ritho rĩrĩ. Na igego rĩrĩ. Mama mũnini ahoe kanitha ũtirĩ Ngai atũire ugaga ũguo, ambirie kũmwĩta cia gĩthaka. Agĩũka Njogu. Rĩu ĩno. ĩyo nĩ hiti. Njogu ti kũrumwo. Oh, hiti ĩno. Yendaga ta hiti mbwe. Icio nĩcio irumi cia gĩthaka. No wĩtwo nũgũ. Nũgũ ĩno. Ĩ, nũgũ ĩno. Ũgoka rĩu mũciĩ, no wĩtwo ngui, no wĩtwo nyau, Nyau. no wĩtwo Ng'ombe. mbĩa. Nĩ mbĩa no ya mũciĩ. No wĩtwo ng'ombe. Mbũri ĩno. Mbũri ĩno. Iyo nĩ nyamũ cia mũciĩ. Rĩu icio rĩu rĩu yakĩrũkia, rĩu ũkorwo nĩ ũrakarire rĩu biũ rĩ, ũgathiĩ ciĩga cia mwĩrĩ. Ũgetana. Warĩkia gwĩtana thenge. Rĩu ũgeka rĩu ndũgũkĩmwĩta nginya ũrĩa thenge ĩkaga. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ. Ithaa gĩkĩ mũthikĩrĩria tũrahingana kũrĩa gwa Changamkia Chrissy, twauga twĩna ahotani erĩ a ciringi 10,000 na nĩ kũrĩa gwa *236 *2#. Yes, I. *236 *2#. Cokia ciũria nyingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota, na nĩ wageithio sana nĩ rĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ chairman mũcina wa Mr. Ah, nĩ Water ndageithĩka chairman. akomita mboni. Ĩĩ. Wageithio nĩ Joan Shikĩgwa mamake Taraji. Nĩ ndageithĩka. Ona ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet nĩ akũgeithia mũno. Nĩ ndageithĩka na nĩ ũrageithio nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Riscom kũrĩa mwena wa Kamuru. Thank you. Na mũndũ ũgwĩtwo Esther Gara, wetagwo Esther Esther Thathi. Thathi kana Rasta Girl. Asalimike Na sana. Jimmy wa Hongme. Thank you. Jathiman. Aha. Mwatha Bob wa Makomboki. Tambi Muthoni. Thank you. Esther Du. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mercy Kariũki, mamake Jaden na Asante. Regina Wangari wa Jao Matha na Njoki Mũrĩge, othe maranjĩra nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie. Thank you. Na marauga atĩ na Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ. Marauga? Nĩ ndatiga kuga ũguo marauga. Mararuma na ciĩga. Ti ciĩga ici, ti ici cironwo, nĩ cionagwo na maitho. Ũngĩona mũndũ na ciambagĩrĩrio na rĩrĩ, ũngĩona mũndũ nĩ agwĩta na gũkũ gũikaragĩra. Ehera hau nĩ egũgwĩta ingĩ. Ũngĩona mũndũ mwakinyania na mũndũ nĩ ambia gũgwĩta na gũkũ gũikaragĩra. Na no agwĩte me pururo. Me mothe. Ehera nĩ egũgwĩta ciothe. Ehera hau. Ndagũgwĩta guoko. Ici physicals, ici cironwo, ici ti ũhoro. Wendaga Ti mũndũ iria. ũngĩgwĩta guoko, ti mũndũ ũngĩgwĩta atĩ ritho rĩrĩ. Nĩ iria citũmaga twĩhumbe. Thaa 5. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura ĩkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aikari a Bombolulu Phase 2 kũrĩa Nyali kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano magĩtetia kwĩgwatĩrwo gwa gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda wao. Maroiga mũgũnda ũcio nĩ wanjĩtie kũirigwo nĩ mũndũ ũtaramenyekana, magĩkũa kũrĩ na njama hithania ya kũiyũkia mũgũnda ũcio. Hamwe na ũguo nĩ morotete thirikari ya gavana ya Abdulswamad Sharif Nasir nĩ kwaga gũthĩngĩcĩra makaya mao ona thengia ya kũmĩandĩkĩra marũa mahinda kwa mahinda. Francis Mandi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Mombatha. Aikari aya a Bombolulu Phase 2 gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri kaunti-inĩ ya Mombatha matabanĩtie mĩrũrũngano nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda wao nĩ mũndũ ũtoĩkaine. Ni jambo la kusikitisha sana kuona ziwa linajengwa bila kuhusishwa wananchi. Sielewi ni vipi. Tuliambiwa tutachimbiwa mashimo ya maji ya kuingiza maji ndani, lakini hakuna kitu kimefanyika mpaka leo. Lakini cha kushangaza, toka juzi tunaona watu wanapima pima kutafuta beacon, hivi hata ni ukuta umewekwa, hatujui ni nini kinaendelea, hatujahusishwa lolote. Ikiwa mimi ndio mzee wa mtaa wa hii area, sijaona hata mtu yeyote kuniambia hii ploti ni yangu, nataka hivi na hivi na hivi. Hakuna, sielewi ni nini kinachoendelea. Aikari aya moigĩte nĩ mambĩrĩirie kuona waki wa rũthingo rũkĩiriga mũgũnda ũyũ ũrĩa wĩ ziwa la ng'ombe, makiuga ona rũthingo rũrũ rwaga kũhingĩrĩria maĩ ma kĩguũ, ũndũ ũrĩa moigĩte nĩ ũgwati. Oho mathiĩte na mbere na kuga nĩ mandĩkĩire thirikari ya kaunti ĩndĩ matigana kuona macokio, makiuga matiramenya ũrĩa mũgũnda ũyũ wĩgwatĩirwo. By any standards, this is a place which should not have been allocated or grabbed, such that when people claim it's their land, who gave them? How did they acquire it? We wish to know. We have written to the county government. We have reached NEMA. They don't even respond to our letters. But we continue suffering. Now, with the wall coming up, we do not know the next time it rains what we are going to do, because the rainwater will now all come to our estate. Oho mathiĩte na mbere na kuga marenda waki wa mũgũnda ũyũ ũrũgame nginya makuruhanio na njĩra ĩgwete. Kwa hiyo sisi tunaomba kama county na NEMA anza wasitishe huu mradi ambao unaendelea wa kujenga huu ukuta, tufanye proper public participation, wala sio kwamba tunakataa kama kweli kuna mtu amenyakua ama amepewa ardhi ni yake, lakini atafanyaji drainage ya maji. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ kũrĩa Kiambu kũrĩa ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ ithingatĩte ya Kenya mahĩmbĩrie rĩtana rĩa gwetha kĩhoto na njĩra kana nja wa igoti nĩguo gũtuithania macira mao na ihenya. Amemba a ikundi icio maheanĩirie ũhoro ũcio njera-inĩ ya Kamĩtĩ makĩũria mũingĩ kwĩhĩmbagĩria oho arĩa marĩkia gũtungata cio ciao njera-inĩ. Charles Gĩkũnga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩguo kũnyihia namba ya ohwo njera-inĩ makĩria arĩa mohetwo nĩ gwĩkora mahĩtia-inĩ marĩa mangĩrwo nĩ mahĩtia manini, ngwatanĩro itarĩ cia thirikari nĩ cikĩtie ihoya rĩa ũiguithanio nja wa igoti. Gwĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence, because so many people have suffered here. Magateseka hana ũgakora mũndũ ũcio nĩ ma gũtirĩ ũndũ ekĩte. Ũngĩ tũronire aservĩte like 17 years njera, no nĩ ma gũtirĩ ũndũ ekĩte. So nĩ kũrĩ maobitha a borithi, the DCI and all those bodies that are investigative bodies. Nĩ wega maka go to the deep, magathiĩ kinya matũra-inĩ makenda kũmenya history nginya ya mũndũ ũcio ĩhanaga atĩa, nĩgetha makahota gũkorwo magĩ-compile. Makĩaria hĩndĩ ya mathako marĩa matabanĩirio njera-inĩ ya arũme ya Kamĩtĩ, gĩkundi kĩa Daughters and Sons Beyond Africa International nĩ maumĩrĩte gũtetio nĩ wongerereku wa namba ya arũme arĩa mekoretwo mohetwo na gũthinĩkanio njera-inĩ ũkĩringithania na namba ya atumia. Equipped nĩgetha mahote gũkorwo magĩikarania. Hau nĩho tũgĩaga na differences, ũgakora andũ acio rĩ nĩ mahota gũkorwo matiratwarana, nĩ gwakorwo na separation, na ũgakora mwana wa kairĩtu nĩ arũgamia nake mwana wa kahĩ agakorwo nĩ acoka werũ-inĩ rĩngĩ gũthiĩ kũhĩta, na rĩngĩ nĩ tondũ wa gũkorwo arĩ so heartbroken mũtũrĩre wake ũgakinya mũico. Outside the court is the best decision, tondũ maingĩ nĩ makoragwo na matirabataranaga gũtwarwo igoti-inĩ, no ũgakora rĩu nĩ ũndũ wa ngucanio andũ nĩ mekĩrĩnire majeraha, nĩho andũ mekoraga. So it is better, that is the best way to sort out those small issues outside the court. Gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtirithania na arũme arĩa mohetwo na kũmahe mwĩhoko na njĩra ya gũthagania mathako gatagatĩ ka ohwo, gũkũ magĩtirithania na arĩa marĩkĩtie kĩoho kĩao na kũmariũkĩria mwĩhoko na kũmacokania na bamĩrĩ ciao. Twĩtĩkĩre kũmũ-embrace, tũmenye nĩ mũndũ wa bata, tũmenye ena mũtũrĩre wake na arĩ na rũciũ rwake rwega. Agakorwo aiguage nĩ muohe haha meciria make atĩ gũtirĩ ũndũ areciria ũndũ ũngĩ, agĩrĩire kuohwo njera no meciria make matikohwo, athiĩ na mbere na gũbanga maũndũ marĩa abangĩte. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK chairman. Yes, Ng'ang'a wa Njoroge. How are you, sir? Ndirĩ na kaũru, kũhana atĩa? Ndirĩ na thayũ mũno. Ndakena nĩ gũkuona. Ona niĩ. Karibu sana. Rĩu thiĩ gĩũka nĩgetha tũgĩthiĩ 1 2 moja. Ĩĩ no kwega. Gũtikĩrĩ na problem. Barabara nĩ njega. Barabara nĩ njega. Ndionete ũru wacio. Ona gũtuĩka itirakwo. Itirakwo? Ĩĩ ndionete igĩakwo. Haiya. Ĩĩ. By the barabara yarugũririo haha Limuru rĩ. Ĩkinyĩte kũ? Njũgũna njĩraga o hau. O hau yarũgamĩire. O hau harĩ marĩ. Ĩĩ marĩ o hau. Ĩĩ nĩho anjĩraga tondũ akiuma na hau Kamandũra akanjĩra makoragwo oro hau ũguo. No no makoragwo oro hau nĩ marutaga kana Ĩĩ hatiaga matinga matatũ ũguo. Tondũ nĩthiĩte ũgĩthiĩ na Naikuru rĩ, nĩ ndonire kũndũ menjoranĩtie na kũu. No matibarabara mũkĩra-inĩ kũrĩa kũrĩa ĩgũkĩgerana. Ngĩona mũcaina agĩthima. No matinga nĩwonire. Matinga nĩwonire. Ndonire kwaca tondũ ndirikanaga kwarĩ rũcinĩ tene rĩ. Ndakorire soja wararĩte thĩiniĩ. Ararĩtie kĩro gĩtinga. Ĩĩ ũcio ndĩrakorire ararĩtie gĩtinga rũcinĩ. Kĩmwe. Ĩĩ kĩarĩ kĩmwe. Kĩmwe no ũgĩaka barabara ĩyo kweli. Kuma Kĩmwe. Kuma haha kamandũra gũthiĩ kũrĩa Mau Summit. Ĩĩ. Harĩ ĩngĩ ndĩronire nayo ndiramenya nĩ ĩrĩkũ ĩ. Gathona Mũcomba ndĩronire nake akĩra hĩ itaramenya arakiugire nĩ yakũ. Tondũ Nĩ ndĩrenda kũmenya. yakwo? Ĩĩ ndĩronire akiuga no wĩra tu. Ĩĩ. Cio nĩ iragĩakwo no anga nĩ irakwo mũno gũkũ gũkũ tũkoragwo. Kũ irakwo. Gũkũ metha-inĩ ya mohoro. Okay. Ĩ gũkũ nĩ irakwo mũno. Ĩ gũkũ baiti-inĩ. Nĩkĩ tuone rĩrĩ. Tũthiĩ haraihu. Tũtirĩ kũraihu. Tondũ ndaiguĩte oiga atĩrĩrĩ. By mweri wa ĩtandatũ ĩgakorwo girigiri. Augire atĩrĩrĩ. Ĩno nĩyo Dithemba. Ya mũico. Ĩrĩa mũgũthĩnĩka Na ya akiuga mũico. tũhũre mbica ndarĩ haha kwanja. Na akiuga hũrai mbica. Na akĩhũrĩra mũndũ ainũkaga ngĩmwĩra hũra mbica ũnjikĩrie. Yes. Tũige. Tũige. Atĩ hĩndĩ ĩyo tũgakorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ. Ũũ nĩguo kwarĩ. Na ũũ nĩguo kwa. Kũhana. Na kũhana. Ti kũraihu. Reke tũkĩume ona mwĩhoko. Ti kũraihu. Kuona kũrĩagĩrĩra. Na tondũ nĩ njũĩ mũrata wa hunjia rĩ. Ũkĩmere mahorere. Ahunjia. Ĩĩ ahunjia mangĩaga kwaria rĩ. Ti okay kũringana na mwana nĩ arĩkũ. Tondũ tũrete mĩena ĩrĩ. Ahunjia rĩ. Tũrete mĩario maita merĩ. Kũrĩ na mĩario ya ahunjia makiuga atĩrĩrĩ. Ti kwega. Ona ti acio. He mũnjĩra augire atĩrĩrĩ nĩ ndete nĩ ndateire kura. Ona nĩ Harĩ ũngĩ ndĩraria ũhoro wa nake- ahunjia acio. Harĩ ũngĩ nake ĩ wana kũrĩa kĩanda ĩ. Araugire atĩa? Matithoma matiĩtĩkagĩria mũndũ athome kĩrĩtagwo atĩa tribute ĩtarĩ O hau noho ndĩrĩ niĩ. Rĩu nĩ ndĩ hau. Ũkĩrĩa kunjia arata aitũ atĩrĩrĩ. Magongona twagĩthiĩ rĩ. Rĩu Magakĩreka tũ preside kahora tũtarĩ na ihenya. Niĩ na njugaga atĩrĩrĩ ici tau rĩ ũkoragwo ũrĩ wendi wa family wanyita na wendi wa family rĩ ũkoragwo ũndũ ũcio ũthire na wĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire Na mũtaratara mwega. Yes. Na family ndĩkoragwo atĩ tũrenda thikangwo na ihenya. Aca. Maũndũ maya ma gũthikanga na ihenya rĩ marehagwo nĩ kanitha. Ona kanitha ũrehaga gũthika na ihenya. Ihenya. Ĩkoragwo ĩgĩthikwo. Mwĩragwo merwo atĩrĩrĩ na twarĩkia hunjia mũkũingĩra harĩa kũrĩa mũgũcenjagĩria nguo rĩ nĩkuo mũkũrĩra makoragwo marĩ o kũu wanyita no mahikahikire nĩkĩ kĩu Magire mũndũ mũndũ hena rĩtau rĩ hetha mũndũ uga he rwĩmbo rugaga mũndũ arĩ mũndũ ũcio nĩ rĩendete rwĩmbo Nĩ rũinwo rwĩmbo rũu rĩ rĩngĩ andũ family kauga atĩrĩrĩ mũini ũcio nĩ etwo agoka aine rwĩmbo rũrĩkũ Rwĩmbo rũu. Akorwo nĩ rwa Anthony Maina wa Gĩthĩnji rĩ agetwo keke Ainithie. Aine rwĩmbo rũu. Gwĩtanwo rĩ Ibari nĩ ndingĩtũra mĩaka naite coke mũthike thaa inyanya roma mathako. Botige. Botige gũthoma. Ah, ke wathoma. Nĩ tuba wa mathako. Nam nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke watu moja ho nginye haro-inĩ citũ tuone na ciana cia atumia iria igarĩkaga ndũma na gwĩtung'ũria haro-inĩ mwanya mwanya na karibu kĩama kĩa mahenya thĩ yothe nĩ kĩrakanjire kana nĩ kĩrakanjĩire Kenya na kĩramanyihanyihĩria mĩeke ya mahenya marĩa matiganĩte marĩa ĩgatũma na marĩa ĩgatũma ateng'eri arĩa magathiĩ kũhanyũka mahenya ma thĩ yothe ma thĩinĩ wa kĩharo nĩmo metagwo wa ma World Indoor Championship nginya mahenya matandatũ ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo AK gũkanja mahenya marĩa mararĩ mahanĩke mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Sport Complex. Kĩama kĩa AK kũhĩtũkĩra mũnyinyi wa mũtongoria wao wĩtagwo Paul Mutui kiugĩte kĩrakinyũkirie ikinya rĩu gĩa gũkanja mahenya macio tondũ hatirĩ na bata wa ateng'eri makũmi magana moke mahanyũke na no tu atandatũ makagĩa na mweke wa gũgathiĩ kũrĩa Poland mweri-inĩ wa gatandatũ thĩinĩ wa mahenya macio. Hamwe na mahenya marĩa Kenya ĩgatũma ateng'eri nĩ ihenya rĩa mita 60 arũme, ihenya rĩa mita 60 atumia makĩrũgaga mĩgĩko, ihenya rĩa mita 400 arũme na atumia, ihenya rĩa mita 800 arũme na atumia, ihenya rĩa mita 1500 arũme ũndũ ũmwe na atumia, naguo na ihenya rĩa mita 3000 mwena wa atumia ũndũ ũmwe na mwena wa arũme. Kenya, Brazil, Canada, Japan na Sweden iraheirwo mĩeke ya gũtũma ateng'eri a mahenya matandatũ tu gũkũ Amerika ĩkĩheo mweke wa gũtũma ateng'eri aingĩ mũno ĩkĩheo mĩeke 16. Na tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio wa mahenya nĩ atĩ njorua ya tene ya ihenya rĩa mita 5000 thĩinĩ wa thĩ Daniel Komen nĩerĩtie kũgĩa na mĩario gatagatĩ ka ateng'eri a tene na arĩa mareyũkĩrĩria nĩguo magerie gwetha kĩhonia gĩa kĩrigĩrĩria kĩrĩa kĩratũma mabũrũ mahenya gũkũ bũrũri-inĩ makorwo magĩcoka thĩ. Komen ũrĩa wathamakaga ihenya rĩa mita 3000 na akĩiga rekondi ĩrĩa ĩikarĩte mĩaka 26 mĩaka 28 na gũthiĩ mairũ 2 na rekondi nayo yake ĩikarĩte mĩaka 26 augĩte mogarũrũku marĩa makoretwo makĩhanĩka hĩndĩ ĩrĩa athaki kana ateng'eri mareka meharĩria nĩmo matũmĩte kũgĩe na ũhagũku thĩinĩ wa mahenya, na nĩkĩo arauga no nginya kũgĩe na mĩario nĩgetha kũmenyekane nĩkĩ kũrathiĩ na mbere nĩgetha gũcenjie. Yeah, I think that's another issue, because nowadays you get somebody, instead of concentrating doing like cross country, now he switched to marathon. Yeah, after switching to marathon now, I think that's why we have problem in these short sprints. Generate a new generation so that they can go to this long, middle and middle distance. Na maũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani Wakarĩndĩ, Wakarĩndĩ. Yes. Yes, ũhoro? Mambo? Poa sana. Hena point mwaria hau na ndikwendaga ĩtũhĩtũke ya kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga na maũndũ marĩa makorwo magĩ trend. Yes, ũhoro ũcio rĩ, nĩguo tũrera na atĩrĩrĩ na ng'ang'a wa Njoroge haha. Family nĩ yagĩrĩirwo kũheo kanya ĩmon mũndũ wao. Ĩĩ, ĩkorwo ĩgĩcakaya mũndũ wao. Na arabu ũndũ ũngĩ rĩ, tarĩu ũkĩũria atĩrĩrĩ, mwanake kana mũndũ, andũ aya rĩ mokĩte rĩ, mokĩte rĩ tondũ wa mũruti wao. Nĩ wa rĩu- wĩra nĩ tuge marĩ rĩu- na nginya MD man. Yes, nĩ mũkĩte na mũndũ wanyu nĩgetha mũmũhe gĩtĩo kĩa mũico. Mũrenda kũheana ndũmĩrĩri yanyu ya mũthia na mũndũ ũcio mũtikamuona Mũndũ ũyũ rĩngĩ. ndeto ciake nĩ ciathira. Wanyita? Mũthenya ũcio nĩguo wake wa mũthia mũhuro wa riũa, na mũrenda kũheana ũrĩa mũngĩrendire kũmwĩra e muoyo. Nĩ tondũ nĩ akĩhanĩka nĩ agĩthiĩ rĩ, mũke mũmũhe ndũmĩrĩri ĩyo, then gũcoke gũtuĩke nĩ mwambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũingatwo. Nĩ mwambĩrĩria na ona Gũkũbobanio, Nĩ ta kwagithio gũkũbobanio. thayũ. Wega. Tondũ rĩu rĩ Kũirwo. Kwagwo. Rĩu ũyũ arauga nĩ mũramaira. Rĩu nĩ ũrairagwo ngĩ hau ũkĩrora. Hatiarĩ, tondũ ona andũ aya marĩ ahoreri. Wega. Andũ Mahoreire aya ma. Tondũ hena wega madamu mũno. ndĩrona hau mwerũ ĩ. Aruti wĩra maugire atĩrĩrĩ, ona maugire Mwĩnyihia. atĩrĩrĩ, nĩ tũkwendaga kũina rwĩmbo. Andũ makamera inai, makauga ĩhĩ, rekei twambe tũheo rũtha. Rũtha rwa ndũri bari. Tũngĩheo rũtha rĩ, nĩ tũkũina. Mũtungatĩri nake handũ hauge nĩ amahe rũtha rĩ, augire nĩ andũ ake a Ngai, nĩ maũndũ ma ndirĩ ndamona rĩngĩ mĩaka ĩrĩa ngoretwo ngĩtungata. Ona ndiuma njoke. Ndiona na maũndũ ma kũirwo atĩ nĩ ũndũ wa gũkũ nĩ protocol kũnyararwo. Mathiko mamwe mekwo nĩ elder, nĩ elder, no nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa family. We presidaga marĩa makĩrĩa. Ũrĩa presider marĩa ma igũrũ. Na aracoka arauga mahoe. Harĩ maũndũ Arahoera andũ acio. Acio ti mahoya wa karĩndĩ. Amamũranie na kĩrumi. That is not prayers. Araragia na Ngai te haha. Atĩrĩrĩ. Araugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ wona gũkũ kĩa Ngai, niĩ gũkũ mĩtaratara ya kanitha tiguo ĩthiĩ nĩ kũmanegenia, no nĩ mahoya. Arĩ mahoya macio rĩ. Acio ti mahoya. Mahoya macio rĩ, marĩ mahanaga tarĩ Nĩ lamentation. Ahana Jeremia. Ĩĩ. Nĩ gũcakaya. Hakuhĩ matigire kĩrumi. Baithe no ngĩthikĩrĩria ciugo icio oragia rĩ, nĩ ta mũndũ ona meraga atĩ andũ cokai haha, andũ a bamĩrĩ Ĩĩ, kwanja bamĩrĩ nĩ cokai atĩ, haha, mũtiũke andũ arĩa moĩ mathiko magĩrĩirwo gũka haha mamenyerete ndĩrauga. Mũndũ ũcio arenda kuga atĩa? Arenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mwaga gũcoka haha rĩ, nĩ kĩrumi ndĩramwĩka atĩa? Ndĩramũtigĩra. Ndĩramũtigĩra. Ta ndungata. Nĩ ndungata, ĩrĩ ta ndungata rĩ, ndahota kũmũtigĩra. Reke ngwĩre, mũndũ wĩtagwo Paũlũ rĩ, harĩ maũndũ onete. Kamondo nĩ oĩ ũhoro ũcio thĩinĩ wa Timotheo wa mbere. Eh? Nĩ igĩrĩ. Timotheo wa mbere 2 mũhari wa 12 ugaga atĩrĩrĩ, okay, twambĩrĩrie mweri wa 11 ugaga atĩrĩ, atumia magĩrĩrwo nĩ kwĩrutaga maũndũ makirĩte na menyihĩtie. Gũtirĩ mũtumia ona ũmwe njĩtĩkĩrĩtie arutanage kana athage arũme. Mũtumia agĩrĩrwo nĩ gũkoragwo akirĩte ki. Wega. Manyita? Tathoma. Haya, ũcio no Timotheo. Ĩĩ, ũguo mũtumia rĩ. Haya, rũgo hau ũthiĩ Timotheo ĩyo, Timotheo rĩu wa kerĩ 2 mũhari wa 24, I mean 28. Tarora kana nĩkinyĩte 28. Ĩhĩ, kinyĩte. Timotheo wa kerĩ kinyĩte 26. 26, thoma 22. 22. Ũhoro wa ndungata ya Ngai ĩbataire gũkorwo ĩhuana atĩa? Ehagĩrĩra merirĩria moru ma wĩthĩ. Ti ĩyo. Ĩyo. Ĩĩ, no, but no ĩyo Timotheo wa kerĩ, ithuĩ ndũrĩ hau Timotheo wa kerĩ. Ani tũrenda kuga atĩrĩrĩ, wakarĩndĩ, mũtumia rĩ, nĩ arĩ ona Korintho wa kerĩ, Korintho wa mbere rĩ, 14 rĩ, ũngĩthoma o hau ũguo rĩ, nĩ arĩtie ũhoro wa mũtumia agĩrĩirwo gũikara mũciĩ. Ĩĩ, Timotheo wa kerĩ mũhari wa Okorwo ena 24. kĩũria orĩrie mũrũme mũciĩ. Iya, bas bas. Bibilia yugaga ũguo. Tutiraga. Abatiĩ kũririkana. Uga cigana? Timotheo wa kerĩ 2:24. Igĩrĩ. 24. 24. Ĩĩ. Eh, Tweherie na rĩrĩ, ona no tweherie kandi ya mũtumia. Ndungata ya Ngai Tũke ũhoro ndĩagĩrĩirwo nĩ wĩgiĩ kũrakara, ndungata. nĩ kũhũra, nĩ kũharana. Yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ mũndũ wa gũtuga andũ othe, ĩ mũrutani mwega, na ĩ mũndũ mũkirĩrĩria. Exactly. Gũkirĩrĩria. Yes. Ndungata yao. Ya Ngai. Ya Ngai. Neyo tũronaga nĩ ndungata ya Of course. Ngai. Nĩ njitĩrĩrie maguta, ena matonyo mothe ma wĩra. Tondũ mũndũ ũcio rĩ, nĩ akuĩte kĩrumi Yes, na kĩrathimo. Exactly. Ũguo kahinda karĩa angĩhiũkĩrwo rĩ, no arumane. Nĩkĩo erwo atĩrĩrĩ, nĩ agĩrĩirwo mũno kũmenyerera Kũrakara. Kũrakara. Ona harĩa mũico-inĩ wa clip ĩyo rĩ, ndĩrona MD agĩtigwo hau thutha, akĩmũhoya ũrekeri. Ma. Ĩgũcoka Ĩ, mũhera. ĩ. Ĩ, akamwĩra mchungaji tũtiuma na Tondũ ũru. ndarigirwo atĩrĩrĩ, andũ acio matakĩrĩ ũndũ mekire. Matirĩ. Ũgũthoma Matirĩ. tribute merwo matigathome. Muthenya tribute. muthenya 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 ona koherethu nĩ augĩte o ũndũ Na ihinda na ihinda rĩaguo. Ĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũrĩra Yes. na nĩ kũrĩ ya gũkena. Yes. Ũgĩcakaya na arĩa maracakaya, Ĩ. ũkĩrĩte mũndũ ũthire kũrĩa na arĩa makenete. Pati ĩyo ya kwĩra family, Nĩguo Bible yugĩte wona wakanĩte. pati ĩyo ya kwĩra family atĩ ona ndiuma njũke. Ta imagine ribari andũ anyu makĩrwo nĩ mũchungaji. Niĩ ndirĩ wa Ona kĩrathi kĩa ona mathiko ndiuma maya. njũke, Ndirĩ wa kĩrathi kĩa tondũ mathiko ona maya. ũyũ ũhurũkĩte ti wa gĩkĩro kĩrĩa niĩ njĩkaga atĩ. Thikaga- thikaga andũ ta aya. Ũyũ rĩ, ona tiga nĩ family rĩ, ũyũ ndarakinyĩtie maruta. Ndakinyĩtie kiro. Eh. Ndarakinyĩtie maruta. No menye Ma nginya gũtũma njũke. ũmenye nginya ihoya-inĩ rĩ, nĩ arahoya akauga na Ngai ũmenye ti niĩ nyuma njũke gũkũ. Nĩera Ngai. Nĩera Ngai ti niĩ nyuma njũke. Alafu andũ ũrangeria nĩ atĩrĩrĩ, we mwenyewe rĩ, arahoya ũhoro wa kũrekerana, kũrekera atĩ Ngai tũrekere. Ithuĩ tũkĩmwena ũru na wewe na ũru. Ndũhoe Ngai akũrekere. Atĩ Ngai nĩwe ti niĩ nyuma njũke. Ĩ, atĩ Ngai mwathani nĩwe Gĩkĩ ti we, kĩrathi ti niĩ nyuma gĩakwa. ndũmwo nĩ parish. Nginya ngera Ngai Ngai cũthĩrĩria kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie ũtungata Ĩ. ndirĩ ndekwo ũũ. Mwathani nĩ ũĩ, ona nĩ ndauma thikane ti niĩ. Nĩ atĩ niĩ nyuma thikane nĩ Eroda. Ũtungata wakwa mwathani kũkinyĩte handũ ũkagwa atĩa? Rairwo. Rĩrĩ rairwo mwathani. Oi. Njethera magongona mangĩ mega ta mohiki rĩu. Reke tuge atĩrĩrĩ, atungatĩri magĩũka rĩrĩa tũracakaya rĩ, Ehe. twendaga moke matũhe mwĩhoko, matũgirie maithori Yes. na momĩrĩrie family na arĩ korwo nĩguo gũgũthiĩ Tondũ going ndorire atĩrĩrĩ, forward. ndeoririe atĩrĩrĩ, family ĩyo rĩ, yatigwo ĩkiuga atĩa? Exactly. Tondũ marigwo atĩrĩrĩ, no, andũ aya nĩ ageni na andũ marutaga wĩra na na na, na mũndũ witũ. Rĩu itũũra igima rĩ, kĩũndũ rĩu andũ matirona, marona we nĩ mũnarahitha mũndũ Ĩ, ũcio. nĩguo. Wanyita? Kanitha rĩ, we wenyewe rĩ, ũraigua atĩa? Ribari Nĩgũconorithia tũkuga atĩrĩ nginya tũkĩrĩkĩrĩria. Mchungaji na gĩtĩo kĩnene mũno angĩkorwo uma hihi na ihenya nĩ he handũ ũkũguthũkaga thĩiniĩ kana gatagatĩ-inĩ ka igongona rĩ, no tũkwĩhoe twethe Mata- mchungaji matagĩthiaga hanene. ũgũkorwo Tarĩu he handũ twangĩ wĩ twathiire. available mũthenya mũkĩ Tarĩu he handũ hangĩ Mũgima. he handũ hangĩ twathire mathiko kamonde twathire handũ hangĩ mathiko ĩ, mũthuri ũcio akuĩte nĩ mũthuri mũkũrũ na harĩ mũthuri watuĩkire atĩrĩrĩ, mũrata wake Yes. ũrĩa maraikaraga nake na mareragia nake mũno rĩ, oke arie Agwete ciugo. Na mũndũ ũcio rĩ, arĩ na ciugo cia nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ ahurũkire. Arahurũkire. Reke ngwĩre, o rĩrĩa mũthuri araheana ndeto haha akiugaga, o rĩrĩa ambĩrĩria kũheana story na andũ mambia kũigua Emotions Ĩ. kũri ĩ, maiguire na kũu gũkĩ ũgatuĩka kwega Ngai. Atini. Atungatĩri mokĩte ũgatuĩka kwega kũu igũrũ gũtarĩ gĩkuũ. Rĩu rĩkiuga atĩrĩrĩ, arĩ hahorerio nginya microphone aya mekũregete gweterera akĩheane ũhoro magĩcoke magĩũke. Another issue nyonaga ĩ very selfish nĩ rĩrĩ, na ti na ũru tondũ tũrĩ a kanitha ithuothe. Ĩ, nĩ wonaga hakinya nĩ hahunjia kũheo rĩ, ahunjia nginya makanitha mangĩ Nĩ maheagwo. Kamonde Wakarĩndĩ Ng'ang'a Njoroge Ribari Ministries ona ndoĩ mũkui no nĩ ekwĩrwo eke atĩa? Ageithanie na Ageithanie. arakie. Ona ekũrehete mũrata wa mũrata wa mũkui ũguo ona ndoĩ nĩkĩ kĩrathiĩ nakĩ, Ona ndoĩ ndamenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No niĩ rĩ, tũratũraga na mũndũ ũcio ũkuĩte rĩ, ndingĩheo kanya We ndwagĩrĩire. Ĩ, atĩ we cia Ng'ang'a kĩrori-inĩ, cia ũguo. kĩrori-inĩ nĩrĩkĩtie cia kĩrori-inĩ. Ũcio nĩwe mararĩ nake mũthenya wa mũico. Ĩ, ũcio nĩwe maratũraga nake kũrĩa Ngirogoni. Rĩu tũthiĩte marebari. Awe, tiga kuga marebari. Kĩ? Ũyũ auga atĩ tũheane example tũthiĩte mathiko ma rebari. No Tũkagirio. ndũ athuri matitigĩrĩte ona kũhurũka. Tũtirĩ maũndũ Ah, maingĩ makĩria. rebarĩ ta wĩtigĩre biũ kũhurũka ndũkerwo nĩ ng'ang'a Ndũĩ kũhurũka, Kũhurũka Ndũikare ndũkangĩhurũka rĩ no we akorwo we ha arabu no amenya ona ahunjia nĩ maugaga atĩ mena ihenya no mathiko marĩka makaingĩra na hau thutha kũrĩa nyama. Wega. Na maugaga tũthikanange he handũ ngũthiaga, ũgacoka ũkona akiuma kwa mũkui thaa 10. Ona kĩrigũ maigagwo atĩrĩrĩ, meragwo na atungatĩri harĩa mũgũcenjagĩria nguo mũthiĩ ho. Ĩĩ, nĩho buffet ĩrĩ. Mathondekeirwo ũkamakoragwo kũu ũguo. Ĩĩ, kwerera ndeto No nĩkĩo kĩgano. mararia. Ĩĩ, no harĩa rĩ nĩ cia kĩrori-inĩ. Matuhĩkire gũtũhĩka. Anyway. Gũtũhĩka. Rĩu rĩ, Ngai amũrathime. Thank you. Amũrimba bure. Athaka outro. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ njũĩ kiugo wigi nĩ gĩkenagia atumia mũno, kwanja mũndũ njuĩrĩ yake ĩtuĩkangaga kana akona ta yambĩtie gũcoka na thutha, nĩyo twĩtaga receding, ona kana andũ arĩa mendete fashion. No harĩ arũme ti aingĩ makoragwo mamĩkĩmĩkua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No wigi njega nĩ quality, nĩ maintenance, na nĩ ũndũ ũcio kaba ũngĩgũra kawigi kangĩthambio, kawigi kangĩcetwo, nĩgetha gagaikaraga ge kega na ũgakorwo wĩ mũtheru, yona ũkagĩa na kamegarũrĩra. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Muthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega, ona kana ũkona mũtu ũiyũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Nĩwe ũ tũkinyithĩtie haha baba, nĩ twagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩ tũtwaranĩte wega, nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Matatũ-inĩ no mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ndirendeaga ngagamũkiria ruororo ndeangara ndirĩ muonia ĩ tarora itherero na rũgũrũ ndirĩ mũndeithia no nĩwanjĩrĩte nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ĩ ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra maybe nĩ ũnyenda ũcio kabuda wena indo maithori maya ndirenderaga ngagamũkiria ruororo ndeangara ndirĩ muonia ĩ tarora itherero na rũgũrũ ndirĩ mũndeithia no nĩwanjĩrĩte nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ĩ ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra maybe nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra. Ũtirikwine nĩwageririe kũnyonia ikeno rĩrĩa mwĩhoka na kĩrirĩria tũgatũrania ĩ nake Ngai akĩigua ihoya rĩakwa akĩnjĩtĩkĩra ndeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo ĩ ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra maybe nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi Kana nĩ thaũ njiguagĩra. Injinia Devi Geithĩria maina gaitũ. Ĩmwe ũraga ũgathiĩ ũkoma ũrĩrĩ wa ciana na bedroom ya ciana nĩ ũĩ ndingĩraga ĩ. Ngarara ngĩruta mĩoyo ya ng'aragu ya wendo ndakaithabuka na wendo witũ tawathirire ĩ. Njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. MG wa Saudi Ruthuri Geithĩria Jose wa Cool Mart Supermarket harĩa Roysambu. Nĩ maingĩ moru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria, tũrere ciana narĩ cigane ihote kwĩhang'ia ĩ. Na ngĩkora we nĩ tũkoragwo ũkĩnjiguĩra, kaba ũndige no tige ciana niĩ nĩ ngũrera ĩ. Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Fredi wa Forex Geithĩria Boni wa Forex. Maithori maya niĩ ndĩraga kwaga mũkiria, ruorororo ndĩa ngoro ndirĩ muonia ĩ. Tarora itherero na rũgũrũ ndirĩ mũndeithia, na nĩwanjĩrĩte nĩũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ĩ. Njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Charles Watatu City. Original ya rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ kũrũga wa Wanjikũ Kabuda karũringa rwĩkava Kabuda mwene indo rwĩtagwo Baby nĩ ũnyenda akĩmenya wa wendo camora. Ĩ nĩwe mũthikĩrĩria, thaa 5 ĩhandĩte wega na ndagĩka 30. Ũmũthĩ nĩ Wednesday, thutha wa kahinda gatarĩ kũraya ũkona tata wa mũrĩo thĩinĩ wa studio. Wega. Tata wa mũrĩo nĩwe ũtũthomithagia ũhoro wa mĩmera ĩtiganĩte na ũrĩa ĩngĩtũteithia thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Agatwĩra ciĩgiĩ mũrũnganake, agatwĩra ciĩgiĩ kĩrĩa agatwĩra ciĩgiĩ ndabibi, ndabibi nĩ yateithia atumia. Icio ciothe nĩ agũkorwo agĩũka thutha wa kahinda gatarĩ Na kũraya. kombucha. Na kombucha. Na ũrĩa tũngĩnina mĩrimũ ĩtiganĩte ta pressure, ta diabetes mwĩrĩ-inĩ na Kũhetũkĩra. kũhũthĩra mĩmera ĩyo tuonaga arĩ ria, no ũma nĩ atĩ nĩ ndawa twaheirwo nĩ Ngai oro ũguo tũhũ. Na nĩ wega tondũ wakarĩte kwanja bũrũri ũyũ rĩu nĩ mũkiru ihoru, bũrũri ũyũ rĩu ti mũikaru wega. Na mbotige ĩno no mũthĩ ũmũthĩ tata wa mũrĩoka rĩ agũtũthomithia ũhoro wa mĩmera ĩrĩa tũrĩaga o matunda tũkaciumu gũkũ kũngĩ kwa mĩtĩ ĩyo rĩ ti kwega kana gũtiagĩrĩire. Tũrĩaga o itunda tũkona mũmera ũyũ ũngĩ wothe For ndwagĩrĩire. example, kũrĩa irigũ ũgatiga mũramba. Rĩu mũramba wa karĩndĩ nĩ wa ng'ombe ĩ, kana nĩ kana ũkarĩa ikorobia ũgate mbegũ. Rĩu no ũrĩkĩrie nĩ ũrĩkĩrie mbegũ ya Nĩ kĩnyamũ ikorobia. gĩkĩ gĩkoragwo haha irigũ-inĩ gĩtagwo atĩa gĩa purple? Gĩkoro gĩkĩ kĩa igũrũ. Gĩkĩ gĩkĩ kĩũmbagwo nĩ njũkĩ. Ngoro ĩno Gĩtagwo ngoro. Ta kĩu. Ũrĩe kĩu wa karĩndĩ. Nĩguo kĩ mũrĩo? Nĩ ũrarĩa? Very, kwanza very medicinal. Ĩhonagia kĩ? Ĩkũgucũka. Kana nĩyo mũhũthagĩra ta kĩrĩa ta ici ingĩ mũnyuaga cigucũkĩte ciĩtagwo ndũ? Namba ũnjĩre nĩkĩ ũkũnjĩraga. Namba ũnjĩre. Aca. No tata wa mũrĩo nĩ aroka. We nĩwe expert. No Nĩ nĩ njũĩ- egũtũthomithia. Nĩ egũtũthomithia. Niĩ makĩte. Ira rĩ. Yesterday. Ndonire niĩ ndirĩ ndona ũguo rĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Kuma rĩrĩa kwagĩire wĩyathi wa karĩndi. Ndanaigua Nyandarua atumia nĩ mambũrũrũka. Athuri nĩ atĩ athuri nĩ maremwo nĩ wĩra. Kiambu ndanaigua, Gatũndũ ndanaigua. Ona Nairobi manaumĩra. Nyĩrĩ. Nyĩrĩ manaumĩra. Murang'a. Murang'a. No ndirĩ ndaigua Maathai, atumia Maathai moete mathege. Ndirĩ ndaigua kuma rĩrĩa ndaciarirwo atumia a Maathai mohete mathege atĩ libido ya athuri nĩ ĩthiĩte thĩ kũu. Ithuĩ tũĩ Maathai. Maathai nĩo nginya mateithagia gwitũ, nĩo manyitagĩrĩra kũrĩa kwaragana nginya kwa Kiambu. No rĩu mama mama niĩ ndĩronire ndĩrera mwathani rĩu baba. Na kwanza nĩ atumia aingĩ ma. Nĩ atumia aingĩ a Maathai. Mararĩ bara. Mararĩ bara makiuga rĩu gũtirĩ nĩ gũikaru ũru. Makĩrũrũngana. Athuri nĩ macoketie macembe thito. Gũtirĩ nĩ atĩ gũtirĩ nĩ atĩ gũtirĩ ũrehura ngi. Maathai. Maathai. Maathai wa kanitha na nĩguo na nĩguo ahiki maugaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda tiga Maathai. Maathai. Moĩ nĩ Maathai. Ona nĩ twacambire Gĩkũyũ. Ona mbaruya nĩ ciaumire thoko. Nĩ ũndũ wa? Tondũ Maathai nĩ ciokire igĩtwo outshine. Rĩu? Rĩu ndĩraigua kidole sambusa. Mũgũthiĩ kũ? Nĩ nĩ mwatiganire na ithuĩ. Where do you want to go? Ukiuga ndũkwenda Sonkole. Tunataka Sonkole. Ale joma. Olelenku. Sole. Ale joma. Yao. Yao la moni. Wait a minute. Maathai itirahotha? Ona kĩ. Gũtakĩrĩ na mũtumia ũratigĩtwo mũciĩ. Kaĩ matarahũthĩra mĩrũnga nake kũu? Marauga nĩ njohi maranyua mũno. Nĩ maranyua njohi. Nginya Maathai nĩ maingĩrĩire njohi-inĩ? Maathai niĩ itakĩrĩ ndaigua ũguo. Ona niĩ. Kuma rĩrĩa niĩ ndaciarirwo. I've never. Niĩ ndirĩ ndaigua. Acio nĩo andũ arĩa moĩkaine tondũ nĩ marĩ manyuaga mursik, nĩ manyuaga nĩ marĩa manyuaga thakame. Makũraga meyohete macuka. Ĩĩ, ĩhe gwakeyoha cuka, gũtirĩ ũndũ ũrahingĩrĩria. Nĩ ũndũire witũ. Ena yanga onawe ũrĩ ona ũtata wa mũrĩo. Ũrĩ ona ũngũgĩ wa karanja thĩinĩ waku. It is raining everywhere. It is raining everywhere. Nginya kũu tũroragĩra. Nginya kũu atumia maroragĩra. Rĩu na a kũu nĩ mauga gũtirĩ ũndũ kũrathiĩ. Oi, na nĩguo ngumo yao yarĩ Na njega. nĩguo ngumo ya Maathai ĩkoretwo ĩ igũrũ bũrũri-inĩ ũyũ. Moĩkaine na maũndũ mothe, irathimo cia mĩthemba yothe. Wenda kĩrathimo gĩothe kwa Maathai. Wenda nĩ atĩa kwa Maathai. Gũtirĩ ũndũ ũrathiaga na mbere gũkũ nja tũranyitagĩrĩrwo nĩo. Rĩu thaa ici atumia ao marauga, Niĩ ndirĩ ndona ũguo, ndĩronete tarĩ AI. Kwa Maathai. Menya Maathai ngumo yao nĩ yoĩkaine. We nĩ ũmĩũĩ? Aca. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ! Oi! Ndũĩ wĩ waki nĩ marika wĩ wa maina na maina marĩa me kĩ? Marĩa me ngotho. Na nĩ kũrĩ maina ma manduti. We wĩ wa mbarĩ kũ? Niĩ ndakũrire nĩ ngũria baba na niĩ ndĩramũria. Ũyũ no mwĩthaga wa mbarĩ ya Thunjo ba Kĩbinge. Nĩguo. Mũihwa nethaga mbarĩ ya Wario gĩthaku-inĩ gĩa Gatu. Mũthuri wa maina. Kuma kũrĩa metumithigi magũrũ. Ndiĩ agĩũka o rĩngĩ. Nĩ weka wega ĩ. Njamba ĩno ĩtũraragia ũhoro wayo ĩno ĩragũire na gũkũ. Mũrũ wa Odinga. Mũrũ wa Oginga rĩ. Ĩrĩa ĩrĩgĩte kũgũa. Ĩ rĩ. Harĩ ũndũ arangenirie. Aramba aronia andũ ao na nĩ augĩte muoyo. Ũhoro ũyũ wa gũkururagia igongona rĩa gũcakaya rĩkaraiha rĩ. Ũhoro ũcio ti mũtugo mwega. Nĩ augĩte ũguo arĩ muoyo. Na nĩ wamenya ahurũka augire nĩ mathaa mĩrongo mũgwanja na merĩ. Ĩtagwo wiru yaku. Atĩrĩrĩ, tiga nĩ andũ makoragwo na nongorio nene ikuũ rĩ, na nĩkĩo twoka tũheanĩte kĩrĩra gĩa gĩkũyũ-inĩ rĩ. Ũngĩakuirwo ũtukũ wathikagwo kĩroko, kana ũgaikĩrio hiti kĩroko. Ũngĩakuire kĩroko wetagĩrwo hwaĩ-inĩ, nĩ ciana ciakoma rĩ, ũtwarĩrwo kĩ? Ũhoro ũcio nĩ hĩndĩ ũrokire na ndini. Kũigaga kĩimba ndukũ igĩrĩ ithatũ inya, kĩigagwo gĩkĩ atĩa? Na nginya gĩtingĩgĩũka nyũmba mũrĩe ngima. Kĩimba, mũndũ arĩ kũrĩkia gũthiĩ rĩ. Nĩ athiĩ. Ona kana no mũthenya oro ũcio, na mũithĩramu Ngai akwende mũno. Ũndũ ũyũ ti ũndũ wa bata. Ona mũrũ wa Maria rĩrĩa atuĩkire atĩ nĩ agĩkua rĩ, ĩndĩ atwarirwo mungu-inĩ. Atwarirwo kĩmungu. Na biacara ĩyo ĩkorwo ĩrĩ thiru. Kĩũndũ gĩkĩ rĩ, nĩ ta kĩa mũthũngũ tu. Na mũabirika kana mũgĩkũyũ ndakĩũĩ. Acha. Tondũ iramo gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũngĩ kana mũndũ, ona ngui ĩgĩkua hau kana nyau kana mbĩa kana ng'ombe rĩ. Ithuĩ to gũthika mũgĩthikaga. Na harĩ ũndũ ũngĩ arekire. Nĩ augĩte ũndũire-inĩ wao rĩ, o ta ũrĩa augaga nĩ twenjagwo gĩkũyũ-inĩ na kũhakwo ng'ondu. Kwenjwo gĩkuũ. Onao rĩ, nĩ menjagwo tondũ nĩ ngũririkana ithe rĩ, 1994 rĩ, ũyũ na mũrũ wa nyina tondũ nĩũ twakĩonaga mũno rĩ. Na mũka. Na mũka rĩ. Nĩ menjirwo. Nĩ menjirwo. Maikarĩte handũ thĩ makĩenjana. Aracoka aroiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũkorwo Kũhĩhia na kũrĩa indo iria ciatigwo. Ndĩrauga ĩ ng'ombe iria iratwarirwo nĩ wa Marua na andũ arĩa angĩ a Rift Valley Ĩyo ĩtagwo itinarĩo. teroburu. Teroburu. Kũrĩa no nginya no wauga Itinathĩnjwo nyamũ. Icio no nginya irĩo. Atĩ Ĩyo atĩa? nĩ yao. Atĩrĩ kwao rĩ, rũrĩrĩ rwa andũ aya rĩ, Anjaruo rĩ, kana ona Mbaruya rĩ, matikoragwo makĩrĩa tarĩ gũ celebrate. O marĩaga Benjamin tarĩ gũkenũkĩra mũndũ ũcio. Manjĩraga atĩrĩ ngĩka research ya ũndũire wao atĩ matangĩrĩa rĩ, maigaga cia mũkarĩra gĩkũyũ irĩagwo hĩndĩ ya mambura. Nĩguo. Rĩu tondũ harĩ mũkarĩra warĩ Nairobi irakĩrĩagwo nĩ ma. Rĩu nĩ hĩndĩ tũgũcionia nganga mbute. Na tena nyingĩ nĩ gũcakayo icakayagwo. Ona mũthuri ũgwĩtwarĩra mũtigairĩ rĩ, nĩ oneka wa Marua kwahũrĩte mbũri acio mbũri ng'ombe acio mburithĩtie rũkũngũ aciroretie kwao. Na nĩkĩo ũronia Eugene nake agĩcokia guoko kũrĩkũ? Agĩcokia Tondũ guoko. kaigua gatune nĩ mwamũkanĩro. Nĩguo ni. Ũhoro ũcio wa kũheana rĩ, ona thĩinĩ wa Kalenjin community na Gĩthii rĩ, na andũ acio a mwena wa Baruya wĩkuo. Nakĩo Gĩkũyũ rĩ, no kĩaheanaga, no kĩarehaga indo ta cia mũgũnda. Nĩ atumia marehaga ngũ na kĩ. Nĩgetha andũ aya to matirathiĩ kũmatha irio, na matirathiĩ mũgũnda. Ona ũmũthĩ Gĩkũyũ no gĩcayaga. Gĩkarehe mbia na ngũ na irio. Na ti ũru. No ti ageni marĩaga. Nĩ Abana. andũ a mũciĩ ũrĩkũ? Ũcio. Nakuo kũrĩa nĩ kũrĩagwo nyama, no Gĩkũyũ-inĩ kwĩ mũgiro gũthĩnja nyama. Tondũ kũu nĩ gũ-celebrate kana gũkenera gĩkuũ. Na njohi. No kũrĩa kwao nĩ marĩaga kĩ? Nĩ mũtugo wao nĩ makuo wega ĩtagwo tero buru. Na nĩ yao nĩ ũndũire wao. Ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩ ndĩ kamwe cabu no niĩ. Kĩrogwata ira. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Thaa thita mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 21 peke yake mũciĩ wa Ũtugi na Inoro FM na twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka. Tuga nĩ gĩthaa gĩa gũthũkũma, gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũtukũra wĩra. Nĩ hĩndĩ twĩ harĩa gatagatĩ-inĩ kwanyu kũhana atĩa na ũramatha. Tuga itinagwo nĩ ithawa ici na korwo twacimatha twacimatha tũcione twaciona irũmie moko. Cirũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata uga amen. Amen, amen. Nĩ ũmathĩte kũrĩa gwachangamkia Kristi mũthikĩrĩria. Rĩu nĩ ndeka tũratara tondũ gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ nĩ tũrenda ahotani erĩ arĩa tũgũtuga na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 10,000 o mũhotani ciake ciake. No ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mekuma na mbeca icio. We itemi rĩaku nĩ ihũthũ mũno, no koya thimũ yaku ũhũre namba ĩno star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Mũthikĩrĩria cokia ciũria nyingĩ na ũrĩa ũrathiĩ ũgĩcokagia ciũria noguo ũrahotanĩra mbeca ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ. Ũracokia ciũria cigemaine na ũmemerekia wa Inoro, amemerekia arĩa makoragwo gũkũ tabarĩra iria marehaga. Wacokia kĩũria wega ũkanengerwo point 100, wacokia ũru bado ndũrorĩra ũraheo point 50 iria atĩ ciragwĩtĩkĩria atĩ ona waga kũrĩa thaa ici no ũkwĩhotanĩra ndagĩka ĩyo ĩngĩ. Star Very 236 good. Star 2 hash. Dazai. Hau nĩ mũnyaka waku ũkũnengeraga kĩ? Kĩndũ. Ũnengeraga mbeca. Wega. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Mwĩtagwo Njoroge Trocadero. No Njoroge Trocadero? Nĩwe warĩ MC wa igongona rĩrĩ rĩarĩ kĩa Ngai Kĩrĩnyaga. Aya, o rĩrĩ maraikaria Yes, thĩ. yes, yes, he was the MC, he was the official MC. He ũndũ auga. Aranjĩra kĩa Ngai ndagacoka rĩngĩ. Na nĩguo kũretanio na Ngai. Nĩ ũrĩonire. Mũcoka- Nĩ ũrĩonire. Kĩa Ngai. No nawe no ũremwo gũcoka. No by the way atungatĩri rĩ, in real sense rĩ, nĩ marahũrithia nginya kanitha iria metanagio nacio nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ control, maũndũ mangĩeherera. Ĩtiguo? Tũmesta tũu nĩ twakweherera. Kau Ti kau ũndũ karĩ waku tu. kaũndũ. Ũngĩciria kanitha ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo mĩaka ĩrĩa ũkoretwo kuo Andũ rĩ. acio kaĩ mangĩahũthĩra ndagĩka cigana? Sometimes nĩ ũthiaga. Nona ndagĩka ici mũtungatĩri arahũthĩra kũhoreria andũ Kũnegena. akĩmeraga nda matigwĩka atĩa, you are shouting. Iyo. Ũtaugaga atĩa? Iyo, stop shouting. Stop shouting. Kanitha mwathani agocwo. Kanitha mwathani agocwo. Mũtaratara wa kanitha witũ. Tũtiĩkaga ũndũ ũtarĩ programu-inĩ. Rĩu na ũhoro ũcio. Ti wega. No, Nĩmacambithagia- nĩ- harĩa he horu nĩmaracambithia. tũkauga nĩ horu. Ĩĩ, nĩ maracambithia kanitha iria citũire kuo na cirũgamĩte wega na atungatĩri angĩ tũĩ kũu marũgamĩte wega na nĩ kanitha ũtetukanagio. Rĩu just 3 minutes ĩgatũma ũmeci nginya andũ amwe nginya makamena kanitha. Yes. Ugagĩrĩrio nĩ ũndũ wa Anyway, kũndũ gwĩtagwo Rwaka rĩ, nĩwe no thĩrĩrĩka. No thĩrĩrĩka. Sami wa Kĩnyũthi nĩwe ũranjĩra ũguo. Na Sami wa Kĩnyũthi atũgeithanĩrie hau arĩ na ageithanie nginya hau Kĩnyũthi-inĩ gĩake. Gĩcoke Maina GM, good morning. Olivia Kefaza, asante sana. Maina Karanja, thengio mũno. Mũthuri ti Koigi wa Ndũhũ, asante sana. Kũndũ gwĩtagwo Kasarani, kũu no Inoro, etagwo Gateio wa Rũgũndi, asante sana Gateio. Steve Tacha, thengio mũno nawe ndakuona. Kama wa maspika kũu nĩ Kahatia Mũrang'a, Kariũki Mũcũvi wa Gathambe na Engineer Maxwell, kana Engineer Makanda Mzenyaga Gĩcobi ateyako mitamboni. Baba Njao, thengio mũno, na Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ. Samuel Maina Mataiga hata yeye ako mitamboni. Ona mũndũ ũgwĩtwo Olivia Kefas nĩ ndĩramuona haha. Thank you. Na mũndũ ũgwĩtwo Jemo Jemo rĩ, Jemo twarutaga nake, aranjĩra ngũgeithie sana. Thank you. Nĩ mũrata wakwa mũno. Asante. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo baby, anjĩra ngũgeithie baby girl, aranjĩra geithia baby girl ĩyo njĩtagwo Kamacwa. Asante. Brother to Jose Kim ũcio Oh, ndamũmenya. Thank you. Na nĩ ũrageithio nĩ Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ. Asante. Ona Kariũki Mũcũvi. Ona mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jenga from Iraq, Thank you. Baghdad. Asante sana. Onake mĩtambo-inĩ. Mwatha Bob kada ya Makomboki, asante sana. Salimika, how are you tuned? Thank you muno. George Muhia ndakuona, asante sana. Njuguna wa Luthuli, na he mundu watwira patio ya irigu itagwo kiongo kiongoro. Oh, ĩ Kĩongoro. Kiongoro, kiongoro i Ĩ. Kiongoro ti kiongoro, kiongoro. Kĩongoro. Jathimane kundu gwitagwo Ruby's Flyover, Panuel Wainaina, asante sana. Agaithia Dr. Mureithi wa Kang'ara, ucio nĩ wa Njoki Ngatha ya Subukia Gĩkonyo wa thoko Kayole, arauga ageithirio Kamwonde na nĩake ciake. Thank you so much. Kindly ngeithĩria aruti wĩra o Na nĩ ũrageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Marge Tiles. Maju, oh, Martin, ah? Maju, Martin wa Marge Tiles Aha. nĩ akũgeithia Thank sana. you, thank you Martin. Aranjĩre mĩtambo-inĩ. Nimesalimika. Yes, yes. Atuonera tajiri mtoto amugeithie muno. Na Martin wa Manju Tiles twenda uka gucera. Yes, we need to come and pay a Ithe visit. ndå tũtiaugĩte tũgũthiĩ ngari na rĩu ndona rĩu wiki nĩ thirire, we nĩwe ũndĩragia. Ũmũthĩ nĩ rĩ? Ũmũthĩ nĩ Wednesday. Ah. Ũmũthĩ nĩ Wednesday. Aha. Na nĩwe we nĩwe tũrĩkanagĩra nawe nĩ tũrathiĩ handũ. Nĩũraigua kũgoca? Nĩũraigua kũrikĩra? Ĩĩ. Nĩũraigua kũrĩra? Rĩu rĩ tũkwaragia ũhoro wa Manju Tiles rĩu ningĩ nĩwenda rĩu tũrikĩre. Ndakwĩra nĩwe ũndĩragia maũndũ-inĩ mothe. No no ndakwĩra ũhoro wa Martin wa Manju Tiles, we nĩ wĩra waku no kũnjĩra tũrikĩre. Nĩũĩ twaraikanĩire nawe nĩ tũrathiĩ kuo, tũkĩrĩkanĩra tũrathiĩ kũmuona, tũkĩrĩkanĩra na agĩtwĩra nĩegũtũgũrĩra gĩa kũrĩa. We handũ ona tũtigĩthiĩ nĩ ũndũ wakwa. Okay. Tũtigĩthiĩ nĩ ũndũ Just wakwa let tondũ me know nĩngũrĩa. when. Tũtithiĩ ũmũthĩ. Martin, tũthiĩ ũmũthĩ? Ĩni. Ũmũthĩ ndinekĩra nguo Nonire cia nonire cute. ngari ya Manju Tiles. Manju Tiles. Ĩhana atĩa? Martin, salimika sana. Anatoka kũndũ gwĩtagwo Manju Tiles. Natuonera Jomitech. Ĩĩ, Jomitech. Atuonera Jomitech ya mũgeithie. Mũgeithie mũno. By the way, tũkanyitithania harĩa tũgũthiĩra rĩ, tũkũnyitithania guothe. Very good. Kwa Manju Tiles na kwa Jomitech. Perfect. Wega. Thikĩria ũka tũine. Nĩngũtira maitho makwa na igũrũ o kũrĩ we mũheani wa muoyo, o we ũĩ kũrĩa riũa riumaga na thengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie. Ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩhi gũkinyĩre, atwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka. Ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na nĩmo magatihia ngoro yakwa na rĩmwe maithori makambia gũitĩka ngahorera njetereire kiugo gĩaku ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩgĩ ngũkinyĩre atwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩgĩ ngũkinyĩre atwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka Ona kĩmwe we wanario igagũcokerera o ũguo tũhũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnduĩte ũndarie na ũndũ wa kiugo tũhingĩrie ciĩranĩro ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩgĩ ngũkinyĩre atwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩgĩ ngũkinyĩre atwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai Asante sana, etagwo PJ Congo, rwĩtagwo ihoya. Beautiful song. A very eh? beautiful one. Nĩwageithio nĩ Helen ma Ignatius. Nĩndageithĩka sana. Nĩwageithio nĩ mwĩtagwo Wanjirũ wa Moi na wa Mbũi e mũtambo-inĩ. Nĩndageithĩka. Nĩ ũrageithio nĩ andũ me kũrĩa gwa 22989 kũu tugaga nĩ mwena wa SMS kana ndũmĩrĩri nguhĩ Ah, matongoretio kuma kũndũ gwĩtagwo Embu Gacoka marauga Embu Gacoka twĩ mĩtambo rĩ Twĩ mĩtambo rĩ wa Karĩndĩ Kethia Kamonde Nĩndaketheka naku ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Wangari kana Jay-Z asanta Ngarĩ kana Jay-Z kĩongoro nĩ irio njega cia mandacũ wega nũ ũcio ni Zab wa Kagumo waigua eh? Atumia ndĩraiguire makiuga atĩ itonga wageithio nĩ Haron kutoka All Bolosat kau nĩ kũndũ gwĩtagwo ũguo eh? Nĩndageithĩka Haron kutoka All Bolosat Daragwa Aikamonde Tony wa Tops asante sana mutheki wa Kĩanjata thengio mũno wa 19 General Shop a Spring Valley wa Karĩndĩ ngeithĩria Kamonde na Kĩmonda wa nguo Kĩnamba Naivasha Mũrĩithi Sema guka digital wa Kĩamũtura Kĩrĩnyaga amwĩtagwo Daniel na Mũcioka e Mathioya asanti sana Awe nĩ ũrageithio nĩ Mweha wa Mburu thank you so much Mweha wa Mburu aranjĩraga atĩrĩrĩ atĩ he kairĩtu arĩ nako ĩ atĩ rĩu rĩu tene gwakĩrĩ na nduma gwakoragwo na nduma gũtiarĩ thitima rĩu rĩ kairĩtu kau arĩ nako rĩ nĩ agĩthiaga gũgĩkona na nĩ agĩkarehagĩra thwiti na menya maũndũ ma kuonana marĩ ndagĩka ta ithatũ tondũ yarĩ risk mũno kuona kũmenya kana nĩ mũronana Ĩĩ. Aha. Rĩu okorwo nĩ ũtukũ wahũra signal ĩrĩa ũrahũra kairĩtu gagoka ihenya ndagĩka igĩrĩ mũkahagana mũkamumunyana gagaco gagacoka ithe akĩmenya ithe wa kairĩ gwa kairĩtu atĩ mweha nĩ okaga nĩũĩ kwĩna nduma mweha oka rĩ agĩkĩhua kĩhũnia ũrĩa amenyere amenyerete ithe akiuma atĩ amenyire ti kairĩtu aigua mũnungo wa thigara amũhagĩte aiguire magoti mau nĩ maingĩha Atigĩtie kũmumunya. Rĩu o hĩndĩ oete mũnuka igũrũ rĩ, aigua mũrukĩ wa thigara ambararĩtie maromo. Kanyoni. Ĩ, ũrĩa mũndũ athiaga ihenya ũkĩmũhagi rĩu ũrĩa arathiĩ kuoya mũromo ũũ rĩ, akĩigua mũrukĩ wa thigara, akĩrigwo kai gaka nako karambirie gũchoma na nderu, na agĩcoka akĩigua magoti mau rĩ nĩ kanora. Akĩhĩmbĩrio. Akĩnyitwo agĩtwarwo nyũmba, ahũragĩrwo riko kwa mũiki, ararire itara atĩ amenyire ti kairĩtu, aigua mũrukĩ wa thigara. Yageithĩke mũno. Etagwo Mwea. Andũ tene nĩ mahĩtũkagĩra maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ya dating, eh? Wendo waumaga wa Nĩguo. blue. Wendo. Andũ alikuwa anateseka sana. Na no nĩwathiaga kũndũ kũraihu. Nĩndathiaga kũndũ gwĩtagwo college kũraihu biũ. Ndanathiĩ kũhũrĩrwo mbere ya jamaa nĩ mzae. Yaĩ. Ihoya rĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩhi. Ũcio nĩo TBT. Gwathire atĩa gwathiĩte? Na jamaa yahũrirwo nĩ mzae. Mwĩraga kuja tuonane. Si unajifanya wewe ni mwanaume. Unataka Rĩu nĩ mzae ũramwĩra. Unataka kuoana kwangu. Aya. Hĩndĩ ĩyo we wĩa. Ah, tiga. Mũthenya nĩ ũmuonetie kibumbi. Wega. Ah, mũthikĩrĩria ndacaria mbeca ciaku. Star 236 star 2 hash. Na nowe ũranjĩrĩte wanatũma ndũmĩrĩri ũhoerwo. Mũturi wa mũirũ. Nakinyĩte mũico. Nakinyĩte mbeca wari. Andũ akũrwo nĩ hinya. Arĩ nyũmba ndakomborete. Gacingo ndakomaga thĩ. Kũrĩa riũa riumaga ndathengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie. Kũ wa Karĩndĩ. Wenda rũgano rũu nĩkĩ? Waikaraga kũ? Mũrang'a. Wakomborete kanyũmba? Single? Wakarĩhaga atĩa? Anga 15 na nĩciagaga. Rĩu gĩtũmi gĩa kwĩra mũturia gũtũma ndũmĩrĩri kwa Ndarĩ Inooro. mũico ndakinyĩte mbeca wari. Ndirĩ ũndũ ndatigĩtie niĩ. Nĩkĩ gwathiaga? Kwaga kĩĩrĩgĩrĩro, kwaga mwĩhoko. Rĩu andĩkaga atĩa? 12989. Aca ndamwandĩkagĩra, ndarĩ na namba yake personal. So ndaiguaga mũturi wa mũira auga mũndũ wĩna ihoya angĩenda kũhoerwo atũme. Wĩra hi ndungata. Please remember me. Hoera Ngai andirikane. Tatiga ũka ũmũrie. Ndungata ya Ngai. Akauga atĩa rĩu ndungata? Nĩ akũhoyagĩra? Ĩni. Augaga atĩa? Ona Ruthu ndeithi. Ruthu ndeithi Ngai aragwĩkĩra toguo ngoro yaku ĩrirĩirie. Ona we Ruthu ndeithi. Anyandĩkĩra ndũmĩrĩri. Ngai aragwĩkĩra ũguo ngoro yaku ĩrirĩirie. Amen, amen, amen. Shalom. Shalom, shalom. Ũkaigua wega. Aiguaga Friday. Friday wakoragwo ũrĩ mũthenya wa mahoya. Ndĩ rĩndiũ. Aca. Ũrathikĩrĩria nakĩ? Thimũ-inĩ. Kamũkondoro njarĩte thĩ. Kĩndũ kĩngĩ kĩarĩ nyũmba ĩyo no karaĩ. Nginya ngaci gũtiarĩ. Warĩ yaku? Mũkawa. So ciakinya thaa mũgwanja rĩ, ndekĩraga Inooro. Ngaigua ndungata. Rĩu ngona haha Ngai angĩaga kũndirikanĩra haha niĩ nĩ ngũhurũka. Ndĩ mũtu nginya Ngaigua nda. ndungata. Oyaga nginya gĩa kũrĩa itakĩrĩ mũnene. Nĩ wahoyaga wĩ kũu nyũmba? Ĩni, ndakĩhingaga maitho. Akĩhoya ũkahutia thimũ. Ara Ngai ndirikana ma. Ũratheka nĩkĩ? Atwaraga Ngai atĩa? Ndirikana ma. Ndathakaga rwĩmbo rwĩtagwo Charles Kĩng'ori. Ndoka kũrĩ we. Ĩĩ. Ngai wakwa. Tondũ we ndũhana mũndũ. Ona ndarĩra. Ndĩ mbere yaku. Ndoka kũrĩ we. Nĩruo wainaga? Wega. Ngarĩra. Ũkarĩra kũu nyũmba. Nĩ wahoyaga ũũ mũndũ ahoyaga akĩũrũraga kona gwa kona. Ndaturagia maru hau thĩ wa kamwe ũkondo. Matirĩci yaku yahanaga atĩa? Ũguo takĩra nginya kĩrĩa kaba. Ko tahũragĩra ndeithi. Nĩikĩtie moko. Nĩ agwĩthambĩte. Thaa ici agwĩthambĩte. Ũgĩte thomithio nĩ thĩ. Ndoka kũrĩ we Ngai wakwa, tondũ we ndũhana mũndũ no ũkũnjigua. Wona ndarĩra ndĩ mbere yaku, no ũkũrikwo thitha ũngirie maithori. Ndoka kũrĩ we Ngai wakwa, tondũ we ndũhana mũndũ no ũkũnjigua. Wona ndarĩra ndĩ mbere yaku, no ũkũrikwo thitha. Wega nĩkĩ? Rĩu wathakaga. Wega, no nyũmagĩrĩria. We ũrĩ mwega. Nĩkĩ muonanĩtie na ndeithi? Abo tige. Nĩgetha uge ũthomithio nĩ thĩ. Ũngĩona mũciari ethambĩte mwana hatirĩ ũndũ ũtamuonetie. Ageretie kũhũra mũrũme mũthuri ũcio, mwanake ũcio. Amuonanagia mwanake ũmwe. Kana nĩ akahũra ũyũ ũkoya ũngĩ. Ũyũ ahũrwo nĩ mũthee. Ũkoyana na ũngĩ. Nginya mũthee nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ũteo mũthee uge ah rĩu nĩ ndenoga. Tũngĩona mũciari ethambĩte mwana wa kairĩtu. Kairĩtu kau nĩgetuire rĩu nĩgatuĩkire mũndũrũme. Nĩkĩ gwathiĩte ta twĩre? Wakarĩndĩ. Thaa thita. Aca twĩre. Tiga nathi. Tondũ ndeithi nĩ ndĩrĩgĩa namba ya ndeithi. Kĩo tendaga ndĩmũgeithie. Coka ngĩnjiguĩra tha akĩnjokia na mũciĩ. Akũgĩrire Mũrang'a. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mũciĩ wa tũginotana. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gĩcunjĩ kĩa 96 harĩ igana kĩa arutwo nĩo marĩkĩtie kũingĩra mathukuru-inĩ ma grade ya 10. Minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba nĩwe waheana ũhoro ũcio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mbunge kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Naivasha. Kũringana na Ogamba, gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩtongoretie na namba nene ya arutwo arĩa maingĩrĩte grade ya 10. Oho oigĩte kaunti cia gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ nĩcio ciandĩkithĩtie namba nini mũno ya arutwo arĩa maingĩrĩte mathukuru macio. Hamwe na ũguo oigĩte ũnyihu wa mbeca nĩguo mũhĩnga mũnene ũrĩa ũgũmĩire mũbango wa CBE, akiuga birioni 48 iria mathukĩirwo nĩ nini mũno. Tũigire Uasin Gishu kũrĩa thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩrutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ andũ arĩa megwatĩire mĩgũnda ya mũingĩ. Gavana Jonathan B orĩtie andũ acio macokie mĩgũnda ĩyo kũrĩ thirikari mbere ya thirikari yambĩtie kũng'ethanĩra nao. Mĩingĩ ya mĩgũnda ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ ĩrĩa yaigĩtwo keheri-inĩ ĩhũthĩke waki-inĩ wa thibitarĩ, thukuru hamwe na tabarĩra ingĩ cia ũkũria. Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B augĩte atĩ nĩ magũtacũkia makinya makinya marĩa magĩrĩire nĩguo gũcokia mĩgũnda yothe ya mũingĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhurio kaunti-inĩ ĩno, na agathiĩ na mbere kuga atĩ arĩa magũkorwo mahurĩtie mĩgũnda ĩyo nĩ magũtacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Lakini tunaweka on notice grabbers wote. Kuna viongozi wa zamani wa hii county ambao walikuwa wanafanya kazi municipality hapa county, walianza kugrab mashamba public lands, ile ya utility ya serikali ya raia. Tunasema mrudishe mashamba hayo kabla hatujafika, kwa sababu tutakuaibisha wale land grabbers wa tangu zamani, wakati ule mwingine ya municipality na juzi ya county. Kama umegrab shamba, tafadhali kuja tuongee mapema, rudisha shamba yenyewe. Ndiarĩrie oro rĩrĩ aikari amwe a itũra rĩa Shauri gũkũ Eldoret mathiĩte na mbere gũikia makaya mao igũrũ wa kũhotoma kwa tabarĩra itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩu kumana na kũhurio kwa mĩgũnda ya mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Naongea kama mfanyibiashara pale Shauri wa bodaboda, na imetu affect sana manake that mali imezibwa, imekuwa ni access ya kwenda kwa polisi tukiwa na issue. Tuko na wamama ambaye wengine wako na problem ya wagonjwa, that is tuko hiyo the same route ndio tunatumia kuwapeleka ku the shortcut ambayo tunatumia kuwapeleka hospitali. So tuko hapa kwa ajili ya haki iweze kupatikana kwa ajili ya that land, na hii mambo ya land grabbing tunaomba tafadhali ikome. Ombi letu tungetaka hiyo njia yetu ifunguliwe, kwa sababu hiyo ndio wamama wajawazito wanapita, wanafunzi wakienda Kandie primary, haya wanafunzi wakitoka Huruma hata Muenderi wanapita hapo wakienda 64 na UG, hiyo ilikuwa shortcut yao. Sasa hii watoto wanahangaika kama watoto wa grade 1. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũingĩre Kiambu kũrĩa mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu ũthiĩte na mbere kwagithio thayũ nĩ barabara ya Kĩimbo gũthiĩ kũrĩa Matangi. Moigĩte ona thengia wa ciĩranĩro cia mahinda kwa mahinda barabara ĩyo ĩthiĩte na mbere gũthũka na kũhotomia mĩhang'o ya oro mũthenya. Morĩte thirikari ya bũrũri kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti gũthondeka barabara ĩyo nĩguo kũmathengeria mĩnyamaro. Mwandĩki witũ Mathenge wa Ngatia nĩwe wamũkĩrĩte makaya ma aikari acio. Woi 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 wa Matangi, barabara ĩno ũgathondeka rĩ? Nĩ makaya ma aikari a Kimbo kaunti-inĩ ya Kiambu gũkũ magĩtetia thirikari kũmakĩra bara ya kuma Kimbo gũthiĩ Matangi. Oho makiuga nĩ manogetio nĩ mĩgomo ya o mwaka, makĩendekithia rĩu nĩ mekũmenya ũrĩa barabara ĩno ĩgwakwo. Ithuĩ tũrĩ anogu nĩ mĩgomo ĩno, kĩrĩa tũgwĩka kaba tũcangane mbia tũmĩake ithuĩ ene. Aikari a gũkũ nĩ makaĩte kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa barabara ĩno, o hamwe na ahũri a biacara makiuga barabara ĩno nĩ mathĩnĩtie kwa ihinda iraya tondũ customers matikũranaga indo njerũ na ngũrũ nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũrĩa rũtigagwo ngari ciahĩtũka. Niĩ ndĩ ta mũruti biacara barabara-inĩ ĩno ya Matangi ndirĩ mũkenu ona hanini, tondũ hĩndĩ ĩno ya riũa customer nĩ moraga mũno, tondũ ndũngĩhota gũkũrana kĩndũ kĩega kana kĩndũ second hand nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Barabara ĩno nĩ ĩthondekwo na ihenya nĩ tũtangĩkire mũno. Oho atwarithia a ngari bara-inĩ ĩyo nĩ maugĩte he mĩaka ĩna nginyagia rĩu o mwaka nĩ magomanaga makĩria ya rita rĩmwe kĩrĩgĩrĩra nĩ megũthondekerwo bara ĩyo, no nginyagia rĩu mateta mao matirĩ maraiguo, makĩũria bara ĩno ĩthondekwo na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Niĩ ndĩ ta ndereba barabara ĩno nguĩte mĩaka ĩna, na he mĩaka ĩyo ĩna tũgomete maita marathiĩ o matandatũ, na o mwaka nĩ tondũ nĩ tũgomaga rĩ o maita merĩ rĩ, na gũtirĩ ũndũ thirikari ĩno ĩkoretwo ĩgĩka, no mahiga maitagwo na tũgakira. Makĩhoya thirikari ya kaunti oro hamwe na ya bũrũri kũigua makaya mao. No tũhoe thirikari ĩrĩa twathurire ya kaunti na national government ĩkorwo ĩkĩrora ũndũ ũyũ, ndĩgakorwo ĩkĩrongoreria atĩ barabara ta ĩno nĩyo magũkorwo magĩka nayo siasa cia 2027. Ngĩribotera Inoro FM kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathenge wa Ngatia. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega rĩu nĩ tũgomanagwo na ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi Gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mserere, thoko-inĩ no mserere, jeshi ya nduthi no mserere, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ndoka kũrĩ we Ngai wakwa, tondũ we ndũhana mũndũ no ũkũnjigua. Wona ndarĩra ndĩ mbere yaku, no ũkũrikwo thitha ũngirie maithori. Ndoka kũrĩ we Ngai wakwa, tondũ we ndũhana mũndũ no ũkũnjigua. Wona ndarĩra ndĩ mbere yaku, no ũkũrikwo thitha ũngirie maithori. We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti, nĩũiguaga mahoya na ũgacokia. We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti, nĩũiguaga mahoya na ũgacokia. Ndirĩ hinya, ndirĩ ũhoti, ona gĩa kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga. Gĩa kwĩhumba nĩwe ũheaga. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩriga hihi mbere yaku? Ndirĩ hinya, ndirĩ ũhoti, ona gĩa kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga. Gĩa kwĩhumba nĩwe ũheaga. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩriga hihi mbere yaku? We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti, nĩũiguaga mahoya na ũgacokia. We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti, nĩũiguaga mahoya na ũgacokia. Hana hoya nĩwamũiguire, no ti mwereria kĩnyũrũri gĩa Penina. Jabesu ahoya umũrathime, wamũramĩirie mĩaka yake yothe. Hana hoya nĩwamũiguire, no ti mwereria kĩnyũrũri gĩa Penina. Jabesu ahoya umũrathime, wamũramĩirie mĩaka yake yothe. We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti, nĩũiguaga mahoya na ũgacokia. We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti, nĩũiguaga mahoya na ũgacokia. Bata wakwa nĩrĩo ngĩhota, na ningĩ mahoya makwa noyo ngĩhingia. Ndanera andũ makanyamũka, baba nyingatĩra thĩna ũnyambararie. Bata wakwa nĩrĩo ngĩhota, na ningĩ mahoya makwa noyo ngĩhingia. Ndanera andũ makanyamũka, baba nyingatĩra thĩna ũnyambararie. We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti, nĩũiguaga mahoya na ũgacokia. We ũrĩ mwega Ngai kĩhoti, nĩũiguaga mahoya na ũgacokia. Kuma kũrĩa gwitũ Nyeri County, etagwo Charles Keng'ori, etagwo Ngai kĩhoti rũrũ. Good afternoon. Nĩguo wainaga ĩ. Rĩrĩ- Ah. Ona. Wanja bata wakwa nowe ũngĩhota. Na ningĩ mahoya makwa nowe ũngĩhinga. Ndanera andũ baba. Makanyamũka. Baba nyingatĩra thĩna ũnyambararie. No Ngai nĩ aiguaga mahoya. Ũcio nĩ matatu Nĩ warĩ mbecoari. Wega gaturũ gakorwo nĩ inya. Uhuhui. He mũndũ auga atĩrĩrĩ, Inoro FM, Ruth na Simon, akiata mimi niko bezoari. Wanyita. Ngai eh? akũrute mbecoari. Na he mũndũ auga wa karĩndĩ umeanza kudescribe venye nakaa ũguo nĩ kuga arakoma thĩ. Ah, na maica macio ma thĩna atĩ ngũrani No no rwĩmbo. rwĩmbo tondũ niĩ thikagĩrĩria mahĩndĩ momũ. Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ mũthikĩrĩria, don't worry, don't worry, yes, don't worry. Tiganu no rwĩmbo. Ũtiganu no rwĩmbo. Rĩathakaga ndĩratũraga ndĩ mũkuo mahĩndĩ momũ nganyũmana ngariganĩra mahĩndĩ momũ tondũ rĩrĩa ndarĩ mbara-inĩ ndiarĩ na wa kũndũĩrĩra nĩ ndarĩtwo nĩ ndarĩirwo nĩ riũa baba nĩ gũkwagĩra mũthikĩrĩria nĩgĩcina mahĩndĩ makwa ũraina take mũrũimũ mũrũimũ nene wa mbara mũteithia warĩa matarĩ hinya ũraina ta Charles Keng'ori biũ. Ah, no nginya tũthake mahĩndĩ momũ at some point. Wega. No nginya tũmerie mũthikĩria witũ tũmwĩre it is not over until God says it is over. That is true. Ĩtiguo. Star 236 star 2 hash. Kũu nĩ kwa mbeca mũthikĩrĩria twatigia ndagĩka nini mũno tũgĩcokereria tũkũnengererie mbeca ciringi 10,000 mbeca baribari star 236 star 2 hash cokia ciũria nyingĩ na nĩ ũgũkorwo wĩ mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra mbeca tũkĩrĩkĩra tabarĩra ĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hebu sikia aiwa Karende na Kamonde, mimi napitia hapo. Nilifutwa job cause ya mwili yangu na mwezi inaisha saa to sina ya nyumba. Umesikia eh? Ngai nĩ ekũhingũra njĩra na to ũcio tu nĩ kũrĩ na andũ onani maranyandĩkĩra mama Oh, message ngaigua karũgano nĩ- kau? Tũmaũndũ tũingĩ Aye. ũngĩ arenda mũtu peke yake ndanakanyuĩrĩra ndĩkoĩ kerita onaniĩ wega no Ngai nĩ okaga thaa 6 mũthikĩrĩria ina ndagĩka 15 gĩthaa gĩkĩ twauga nĩ kĩa mbeca tata wa mũrĩo e thĩinĩ wa studio. No haha tũmwĩtaga Caro, your health coach. Ũmũthĩ tũgũthoma nake kuma thaa ici nginya thaa 6 na ndagĩka 50 icio ndagĩka cigana 35 tũgũthiĩ non-stop buruguto buruguto, nĩguo tũtigĩre mũthikĩrĩria he kĩndũ woya na mũno mũno we ũthikagĩrĩria Caro no kaigua he kĩndũ wathoma. In the meantime Caro agĩtũthomithia thimũ-inĩ yaku star 236 star 2 hash o ũguo peke yake reke tũgwĩtĩre mbeca thutha wa ndagĩka icio 35 uga tũkwenda ahotani erĩ ahotani aya erĩ o mũhotani o mũhotani ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 wega si hapo iko sawa hapo iko best hi Caro. Hi. Happy new year mami. Happy new, oh my goodness. Yes, happy new year. Yeah, tutionanĩte mwaka ũyũ. Tutionanĩte tu yeah, okay. Eh, but glad to see Wakinyĩrio. you. Glad to see you And you're too. looking beautiful. Thank you. Energetic. Thank you. Ona ndĩraigua ndĩ beautiful. Yes. Eh, ndĩraigua ndĩ mũ kĩrĩa. Hena andũ maugaga ndũhanaine ngwĩciria Biũ. nĩ ũndũ wa Na thenya. ndona twĩna thenya ithuothe O, nginya nginya Kamonde. Kamonde na thenya. Ĩ nĩ wega. Good to see you. And you look healthy as you teach. No, Oh. no, no, kũrĩ mũndũ ugaga atĩ Atĩ anga anga athiaga kuga atĩ ndawa ya igego nayo nĩ rĩramũrĩa. Ona he ũngĩ wandĩkaga ibuku how to get rich agakorwo agoka agakwĩrwo mũhe mbeca cia kũrĩ publish. Ĩ, ndona rĩu. But you look Hana beautiful. ũrĩa njugaga. No, nĩ ũhana ũrĩa Thank you. ugaga. Thank you. Ũhana ũguo wĩ very healthy. Yes. Ũguo mũndũ no agũthikĩrĩrie. Merirĩrie Thank you. kũhana ũguo. Thank you. Thank you. Na nĩ ngĩgĩcamĩte, niĩ nĩ njũĩ. Nĩ ũiguĩte ũhoro wa Nĩ kombucha. ũnjĩrĩte hũthĩre kĩndũ, Ĩ. ngahũthĩra. Yes. Gĩkande. Tukona maciaro. Thank you kwĩ Ngai. Karibu Ah, Caro. Asante Geithia sana. mũthikĩrĩria witũ. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM nĩ ndakũgeithia mũno njĩtagwo Caro your health coach kana tata wa mũrĩo na nĩ happy new year. Yes. Ndikũririaraicĩte nĩ tũtionanĩte mwaka ũyũ. Ah, angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrathikĩrĩria mũthenya wa mbere ngoragwo ngĩrora maũndũ ma kĩmerera marĩa matũrigicĩirie ũrĩa tũngĩmahũthĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ. Ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Rejuvenating Nature's Beam kana R&B ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa mũciĩ mũnene wa Thika taũni section 9 hau ũtanakinya Chania Tourist Lodge kana taũni ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Ngoragwo ngĩthomithia mũno ũrĩa tũngĩhota gũikarania na Kĩmerera, nature, ũrĩa Nature. Tũngĩikarania na nature, ũrĩa Ngai endete tũikarage, nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, tondũ nake Ngai nĩ endaga tũkĩmũtungata tũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩra ũrĩa njĩtĩirwo mũnene mũno nĩ gũkĩria Afrika, na ithuĩ twĩ Afrika. Afrika yũkĩre, ĩririkane na ĩmenye atĩ twĩna ũtonga mũnene mũno tũtũraga tũikarĩire. Mũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩkorwo agĩtũthikĩrĩria rĩa mbere na no korwo ndaiguĩte show iria twaneka rĩ, nĩ twarĩtie ũhoro wa mĩmera ĩrĩa ĩtagwo ria, ĩ ria rwa mũbangi, mũthũnga, mũcege, nĩ karĩkũ kau wendete? Nĩ ria rĩrĩkũ rĩu wendete? Mũrũnga. Mũrũnganake. Mũrũnganake. Ĩĩ. Ona he mũndũ anyandĩkĩra kuma Mũrũnganake. Naivasha rũcinĩ, ngwĩciria nĩ mekwĩharĩria, nĩ ndĩroka gũkũ, anjũria nĩ rĩu mũrũnganake nĩguo ngoretwo ngĩhũthĩra, no ta njĩra mĩri njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nayo. Ndakiuga nĩ wega. He ũngĩ nake wandĩka message kuma Mũrang'a, auga akoretwo akĩhũthĩra mahuti ma mbera, guava, na nĩ ma biũ nĩonete maciaro ma mahuti macio ma guava kũringana na ũrĩa athomithĩtie. So ũrĩa ũngĩkorwo agĩtũthikĩrĩria na no korwo ndarĩ arathikĩ ndarĩ ndathikĩrĩirie show icio ingĩ, ndĩreciria kũrĩa TikTok na YouTube tũkoragwo Ciĩkuo, kũu ciĩkuo, no Inoro ũcione. FM. No ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mĩmera ĩrĩa ithuĩ tũrĩaga matunda na tũtũraga twetereire tu matunda. Oh. Tũtiĩciragia atĩ mahuti, magoko kana mĩri no ĩkorwo ĩgĩteithia. Ũguo nĩguo Africa tũrathimĩtwo nĩ Ngai. Mĩtĩ, mĩtĩ ĩrĩa Nĩ mũtĩ ũguo, no ithuĩ twetagĩrĩra ta rĩu makorobia matirĩ season. Tũreciria twetereire mũthenya ũrĩa ikorobia rĩu rĩgatũhe matunda, atĩ nĩguo rĩna bata. No ũmũthĩ tuoka nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ikorobia rĩ, mahuti ma mũkorobia no ũrĩe, magoko ma mũkorobia no ũrĩe, mwembe rĩu wĩ season, warĩkia season rĩ, nĩ tũgeka atĩa na mahuti? Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa mĩmera ĩrĩa ĩtũheaga matunda na nĩ tũiginoaga mahuti mamo na mĩri. Na ngwambia nĩ mũmera wa bata mũno, na maita maingĩ actually ngĩciria ngĩondoka ngiugaga niĩ ngũmwĩra ũrĩa njĩkaga, ũrĩa ũkwenda gwĩkaga ta niĩ rĩ, ĩkage ta niĩ, nĩ tondũ njĩkĩte research mĩaka 13 na nĩguo ũcio nĩguo mũtũrĩre ũrĩa njikaraga. Ngwanjĩrĩria na ibabaĩ. Ibabaĩ popo, mũthikĩrĩria, Nĩ andĩka hau. ibabaĩ? Ibabaĩ. Mũthikĩrĩria, Ũrĩrĩa twambĩrĩrie. rĩhana atĩa? Ũrĩaga ũgate, mũndũ arutaga mbegũ icio ciĩ thĩinĩ, ũgate, ũkarĩthitha, ũkarĩa rĩu kau. The yellow part. The yellow part. The yellow part. Okay, ndĩrenda twanjĩrĩrie na ibabaĩ rĩrĩ rĩ, nĩ rĩrĩ kana kĩana gĩa gĩbabaĩ. Kĩana gĩa gĩbabaĩ gĩkoragwo gĩ kĩa green na thĩinĩ gĩkoragwo gĩ kĩa white, na tũbegũ tũtirĩ tũratuĩka tũirũ, na ũngĩgĩtinia ũguo kĩruta kĩrĩraga iria rĩa white. Iria rĩa white. So rĩu nĩ ibabaĩ rĩtarĩ rĩrakũra. Twambĩrĩrie na kana ga ibabaĩ. Kana ga ibabaĩ nĩ mboga, no ũruge, no ũkarange ta waru. Kau kena karia. Ĩĩ, karia kau rĩrĩa ũgoka farm tour, ndakwĩrire nĩ ndĩ cukuru ĩtagwo FNHP na nĩ ndwaraga andũ thukuru, farm tour, kũndũ magathiĩ mũgũnda gũthoma, ngakũrugĩra ibabaĩ rĩ mboga. So no ũrĩrĩe rĩ mboga, na karia gaka kana korĩ nĩ gateithagĩrĩria mũndũ wĩna stomach ulcers. Aya. Karia kau ga ibabaĩ. Karia ga ibabaĩ Nĩ ga cithi. kĩbabaĩ kĩana, kĩbabaĩ kĩana. Ulcers. Kĩrĩa twĩkaga rĩ, tũthondekaga nĩ ũkũ- nĩ wĩrĩga nĩ ũrĩka nĩ twĩrĩga gũthoma ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo probiotics ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa family ya kombucha, na nĩ kũrĩ prebiotics ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa imwe iria ciĩtagwo ta apple cider vinegar. Kĩbabaĩ kĩana ũngĩgĩkĩra maĩ-inĩ, ũkĩreke gĩikare thikũ 3, ũkĩoe kĩbabaĩ kĩana, ũgĩthambie, ũgĩtinangie ũguo ũtegũte nginya mahuti, ũtegũte makoro na ũtegũte mbegũ, ũikie njagi-inĩ ya maĩ mararu ikombe 3, ũtige thikũ 3. Thikũ ya gatatũ gĩgakorwo kĩgagatĩte. Ngiuga kũgagata, ndirauga kũgagata gwa kanua, nĩ ũranyita, gĩkorwo gĩkĩambĩtie gũ ferment. Oh. Ũnyue rĩa mbere, ũnyue thikũ 7 ciumanĩte thutha, kĩronda kĩa nda nĩ kĩhonaga. Ma nĩguo tũgirwo nĩ ulcers. No rĩu kĩronda kĩu kĩa nda gĩkũhona nĩkĩ angĩkorwo nĩ ũrorete kĩhumo kĩa ulcers ici? Angĩkorwo ciarehetwo nĩ stress, ona ũtinde na mababaĩ, ona ũrĩa mababaĩ mũgũnda mũgima, no mũhaka ũsolve stress yaku, nĩ wanyita? Akorwo yarehetwo nĩ kũnyua njohi, no mũhaka wĩke atĩa? Ũtige ũtige njohi. njohi. So ndĩrauga, ndĩrarĩria mũthikĩrĩria ũrĩa rĩrĩ ena ulcers na nĩ aconfirmĩtwo nĩ ulcers, tondũ andũ aingĩ matũraga maugaga mena ulcers na matirĩ maconfirmwo, nĩo meĩraga nĩ marĩ ulcers. Ulcers ĩconfirmagwo na kĩ? Na test ĩtakagwo nĩ ndagĩtarĩ ĩtagwo endoscopy. Ndagĩtarĩ nĩwe ũngĩkwĩra wĩna ulcers, kũu ũtige kwĩĩra. So kĩbabaĩ kĩana nĩ gĩteithagia, na to ũguo tu, kĩbabaĩ kĩu nĩ gĩteithagia gũcokia the stomach lining. Kwĩna andũ mathiaga lining, kĩmira kĩa nda gĩgathiĩ gĩthirĩte nĩ ũndũ wa irio, nĩ ũndũ wa stress, nĩ ũndũ wa ndawa. Kĩbabaĩ kĩu nĩ gĩcokagia the stomach lining. Kĩu nĩ kĩana. Nĩ agimara, nĩ aneneha na nĩ eruha, nĩ tũmũrĩaga. Nĩ tũmũrĩaga nĩgetha ũmĩirwo nĩ kĩoro gĩgatiga kũma, nĩgetha akorwo uma na thĩna wa ngothi, ibabaĩ nĩ rĩgũteithagia tondũ rĩna vitamin C na rĩna vitamin K. Mbegũ ici mũteaga rĩ, niĩ nĩcio hũthagĩra ciĩ dewormers ciakwa. Ici cia black. Aha. Inyuĩ mũgĩthiĩ kũgũra ndawa cia igunyũ, niĩ meragia mbegũ cia ibabaĩ. So ngĩrĩa ibabaĩ nditeaga mbegũ, nĩ gũcimeria ndĩcimeragia, ndicitanukaga. Nĩkĩ? Ũngĩhihinya mbegũ ya kababaĩ ũguo, he tũmaĩ tũkoragwo ho. Niĩ meragia nda ĩgathiĩ ĩkerutĩra tũmaĩ tũu, ĩkandigĩra tũbegũ tũu tũngĩ tũkauma na kĩoro kĩnene. Ũguo nĩguo ninaga igunyũ. No ririkana warĩa passion fruit ndarino, tarino ĩkoragwo ĩhana atĩa? Ĩkoragwo na kanyamũ kanyoroku. Warĩa kĩoro kĩnene, arĩa mahana tani makũrĩire gĩcagi, mwathani agocwo, nĩ twathiaga kũrora kĩoro gitũ ũrĩa kĩhana, na nĩ twakoraga mbegũ icio hau. Wenda kuga ndũrĩ warora kĩrĩa Nĩ kĩoro ndarora, na nĩ nĩ wonire ndarora. mbegũ. Noguo nĩguo tarino tene yakũraga gĩthaka, tondũ nĩ twathiaga tũketeithĩria gĩthaka, tũkehura na maigoya. Na maigoya nĩ ndĩrĩ gũthomithia hĩndĩ ĩngĩ, nĩ ndĩrĩũka tũthome maigoya ũrĩa mateithagĩrĩria kũrigĩrĩria na kũhonia hemorrhoids na piles. Na nĩkĩo marĩ tissue ĩrĩa njega, nĩyo micro, nĩyo nĩ ĩkoragwo na antibacterial effects. Tigana na maigoya. So ibabaĩ rĩrĩ rĩ, mbegũ nĩ citeithagia kũnina magunyũ ma nda. Atirĩrĩ, nĩ woya ibabaĩ rĩaku, nĩ warenga rĩngĩ four pieces, haha thĩinĩ hatikĩ na mbegũ icio. Yes, na hena- Ũgacioya, na mbegũ cina kĩ kĩnyamũ kĩhana kĩa irenge, kĩhana tarĩ ciĩ held together nĩ kĩndũ kĩranyitithania. Wes nĩ wacioya, ũgũciĩkĩra gĩkombe-inĩ kana ũgũcimeria atĩa? Kwĩna andũ matangĩhota kũmeria ũrĩa niĩ meragia. No ũngĩremwo, no wĩkĩre maĩ-inĩ ũnyue na ndũgaciũrage, Ndũgaciũrage. ndũkorage ka tũmaĩ tũu twĩ hau thĩiniĩ. Incidentally, kwĩna research ĩrekwo, ti niĩ ndĩramĩka, ĩrekĩrwo America, na nĩ njũĩ hena mũtumia ũrathikĩrĩria wĩ America na nĩ ageretie ũguo. Nĩ ĩkoretwo ĩkĩmenyeka tũmaĩ tũu tũkoragwo mbegũ-inĩ nĩ tũteithagia kũrigĩrĩria na kũhonia cancer. Ndikwaria mũno igũrũ rĩa macio, tondũ o mbegũ o yothe nginya ya icungwa nĩ ĩrĩ tũmaĩ. Ta nĩ ũrĩthiĩ ũrore mbegũ, nĩ ũmwe nĩmenya Very tũtiroraga true. mbegũ cia mĩmera cia kĩrĩa ĩno, nĩ cirĩ tũmaĩ twĩho. Tũmaĩ tũu nĩ tũrĩ bata wacio. Haya, rĩu so nĩ warĩa ibabaĩ rĩgima, Ibabaĩ, tondũ nĩ itunda, nĩ warĩrĩa rĩ kĩana, rĩ vegetable, nĩ warĩa mbegũ ciĩ cia kũraga parasites. Tũthiĩ mahuti. Mahuti maya ma Mahuti ma ibabaĩ. ibabaĩ. Mahuti ma ibabaĩ na warĩtua rĩ, nĩ rĩrĩ karia ta karĩa Karia. Ndakwĩrire ke mũthũnga-inĩ, ke mũrĩo-inĩ, ke mulberry-inĩ, karia keho. Na karia ka ibabaĩ nĩ karũrũ. Karia kau ka ibabaĩ na ihuti rĩa ibabaĩ rĩ kana kanini rĩkoragwo rĩ green thaka mũno, rĩ kahuti kanini ũguo. Ihuti rĩu rĩkoragwo rĩkĩongerera thakame na ihenya mũno. Rĩa ibabaĩ. So we, mũndũ e hau ena anemia na ena ibabaĩ hau hake nja, thiĩ ũtue kahuti karĩa kanini. Na ndakwĩrire ngundi yaku ĩigana ũthiũ waku, ũyũ nĩ ũthiũ waku, so tiga kũnjũria dosage. Thiĩ ũtue kĩrĩa kĩiganĩra ngundi yaku. Ũyũ nĩ ũthiũ waku, kamonde, tiga kũmaka. Yes, this is your face, neno nĩ ngoro yaku. Ngoro igana ũguo? Yes, na nĩkĩo guoko gwaku, gũtirĩ guoko kwa mũndũ kũiganaine, tondũ we wokire na ndosi yaku. Na gakoro kanini. Shiro ngoro yaku. Yes. Nĩkwenda. Mugaga atĩ mwana okaga na thani yake, onawe wokire na ndosi yaku. Mami wanyu amenyaga atĩa? Ta rĩu ithuĩ tumia tũngĩthiĩ gũtua nyeni, twamenyaga atĩa cikũigana andũ aigana? Nĩ tũĩ na itunda rĩmwe nĩrĩo rĩiganagĩra haha, korobia rĩmwe. Koguo ũbatiĩ kũrĩa ikorobia rĩmwe. Warĩa ũngĩtua kũrĩa gĩtheri kĩa mũrũgarũ ũgĩo wĩkĩre 1 2, nĩ kũndũria na kũu nĩ gũkoroka. So ũbatiĩ kũrĩa ngundi ngundi ĩmwe. ĩmwe. Aya. Aha. So mahuti maya wathiĩ gũtua rĩ, thiĩ ũtue mababaĩ merĩ, akorwo nĩ merĩ maiganĩra haha, akorwo nĩ kana kanini. Ona mũciari amenyaga atĩa kana kanini gakũrĩa tũirio tũigana atĩa? Tondũ Ngai nĩ akũmbĩte, Ngai nĩ oĩ. Naguo mwĩrĩ waku nĩ ũkwĩraga waigania. Waigania wambagia kũira ngoro, ũiguaga kĩ maĩ, no aririkana twanyua maĩ twĩkaga puchu puchu Nĩ puchu, magamba ũkamenya nĩ ganda. maingĩha. Nĩ maingĩha. So mwĩrĩ waku nĩ ũkwĩraga ndeto ici ciothe. So mahuti ma ibabaĩ nĩ mongagĩrĩra. Rĩrĩa ndekire research ya mbere biũ, ngwĩciria yarĩ 2014, hĩndĩ ĩrĩa ndanoticire arwaru aingĩ magĩkwo chemotherapy nĩ marerwo mainũke tondũ matirĩ na enough blood platelets. Hau nĩho ndanjirie gũteithia mũrwaru ũrekwo chemotherapy na radiotherapy. Ũngĩhe mũndũ ihu gacai gathondeketwo na ũririkane, mũthikĩrĩria, please, twaugire cai karwa akĩgweta cai, ndaugaga iria na ndaugaga macani, njugaga maĩ na mahuti. So ũkuoya maĩ na ndũgũtherũkia. Ũgwĩkĩra maĩ-inĩ mahiũ. Maĩ macio ũnyue na mahuti ka babaĩ nĩ karũrũ. Koguo haha ndirakwĩra nĩ kĩndũ kĩna cama. Hau kabuti ka ibabaĩ na kahuti ka wanjirũ wa rũriĩ nĩ karũrũ mũno. So nĩ karĩa ũnyuaga ũhingĩte maniũrũ nako nĩ gagũteithagia na ihenya. So blood platelets nĩ ciongagĩrĩrwo na mahuti ma mababaĩ. Atumia magiĩkaga na kĩndũ gĩgwĩtwo ovarian cyst. Nĩ ĩteithagia ihuti rĩa ibabaĩ, ihuti rĩa ibabaĩ ũrĩoe ũrĩthambie wega, ũrĩmonde ta Kamonde. Ũrĩmonde, ũrĩmonde na kanyamũ karĩa ka ginger i. Tũthondekaga kanyamũ ũkaruta tũmaĩ Ka tũnini paste. Ka paste kau kani tũmaĩ tũu tũnini ũguo ũgekĩra gatimũ ũkanyua. So mahuti maya no ũnyue me gacai, no ũnyue me kau karũrũ, na karĩa karũrũ gekagĩrwo haha. Nĩkĩ? Thĩ wa Biologically, ndagĩtarĩ rĩrĩa agoka, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũhũsta ndagĩtarĩ, mũkamũria atĩrĩrĩ, hinya ũrĩa ũkoragwo haha. Where is the softest membrane? Haha haha thutha wa rungu rwa rũrĩmĩ rwa rũrĩmĩ. Nĩkĩo ona tũkĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo tincture. Tincture nĩ tuoyaga ihuti, tũkarĩkĩra either njohi-inĩ kana vinegar-inĩ, tũkaruta kĩndũ kĩrũrũ mũno, tũmĩkĩraga haha. Na ndagĩtarĩ hena ndawa imwe wĩragwo wĩkĩre haha nĩgetha cithiĩ na ihenya mũno, cithiĩ system-inĩ yaku na Na ihenya ihenya, mũno. So mahuti maya ma mababaĩ ndũranyua tondũ wĩ mũrwaru. Niĩ nawe twarĩkanĩire atĩrĩrĩ, tũtiũkaga kwaria haha nĩ tondũ tũrarĩria mũrwaru, tũrarĩria mũndũ ũrenda kũrigĩrĩria, mũndũ ũrenda gũikara wega taniĩ. Na ũngĩkorwo wĩ mũrwaru rĩ, ũteithĩrĩrie mwĩrĩ waku nĩgetha ũcokane. So ibabaĩ kuma ũmũthĩ, nake mũrĩmi ũcio ũrarĩma akahũra ndawa nyingĩ mahuti-inĩ, nĩ ũrarĩthũkia. Koguo ndũgathiĩ kũrĩa ibabaĩ o rĩothe, tondũ kwĩna arĩmi marahũra ndawa nyingĩ mũno. Nĩkĩ wamĩoya ũguo, wĩkĩre maĩ-inĩ, woya ndawa ĩyo wekĩra mwĩrĩ-inĩ waku na Very weka true. atĩa? Very Wongerera. true. So ibabaĩ kuma ũmũthĩ ũrĩonage differently. So nĩ mũmera mũgima. Tũthiĩ mũbera, mũbera wa gĩthũngũ kana guava. Guava, mũbera nĩguo wĩtagwo guava. Mũbera, guava. Kana mbera. Ũrĩa mũmũ, na ũngĩrika tũrĩ anini twarĩa mũno nĩ tuomagĩrwo nĩ kĩoro, mũndũ agatinda akĩrĩra. Kana andũ maciĩtaga ngando. Ngando i? Yes. Na rĩrĩa ndĩrĩũka rĩngĩ ndĩna time nĩtũraria nginya ũhoro wa rungati, rukwat. So mũbera rĩ, nĩ twĩrĩga kwaria ũhoro wa mahuti ma mũbera, nĩ mateithagĩrĩria mũthuri kuongerera mahinya make. Mũtumia ũcio ũra struggle na hormonal imbalance, angĩmenyera kuoya mũbera, nĩ njĩrĩga kũmuonia kahuti kangĩ getagwo milk thistle kana gĩcini. Ndakorire andũ a kĩnangobu mamwĩtaga gĩcini, ndiũĩ kũrĩa kũngĩ ũrĩa magwĩtaga. Mahuti ma mbera nĩ moĩkaine, ũngĩmenyera kũnyuaga gacai kayo, na ngĩcokera rĩngĩ gacai nĩ maĩ mahiũ, wĩkĩre mahuti ũcoke ũnyue maĩ macio, Kau nĩ nĩko gateithagia na gacai. kũ balance hormones he mũtumia. Ũngĩthiĩ Tanzania, shampoo hakuhĩ ciao ciothe cithondekagwo na mahuti ma Guava. guava, tondũ njuĩrĩ ĩkũraga na ihenya ũguo. Mahuti ma guava, mũthuri amenyera kũnyua gacai kau, sperms ciake cikoragwo ciĩna hinya mũingĩ mũno. Wow. Yes. Mahuti ma guava mangĩtukanio na magoko ma mũtĩ wa mwĩrĩ, mũthuri ũcio nĩ ahotaga kũrigĩrĩria prostate gland yake ndĩgakorwo na mathĩna. Koguo hinya wa ũndũrũme ũgeka atĩa? Ũgakorwo ũrĩ igũrũ. Ũkongerereka. So mahuti ma guava nĩ mateithagĩrĩria kũringana ũrĩa twarĩkanĩire atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mũrimũ wa cukari, no mũhaka ũrore maũndũ marĩa mangĩ mothe makũrigicĩirie, tukiuga lifestyle. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩongerera thĩinĩ wa diet yaku nĩ kũnyua kau gacai ka mahuti ma guava. Mũndũ agerie, mũndũ ũrĩa nĩ arorete stress cikĩehera, nĩ akomaga wega, nĩ erorete wega, anyuage ikombe 3 cia mahuti ma guava o mũthenya, agacoka agathima agathuma cukari, arore kana cukari wake ndũgũthiĩ ũkĩbehaviaga, akorwo nĩ ararora mwena wa lifestyle. Guava rĩ, guava leaves, mahuti maya ma guava rĩ, he kĩndũ mekaga na fertility ya atumia? Yes. Yes, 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 yes. Mũtumia ũcio ũnyuaga mahuti ma guava nĩ egũkorwo atĩ fertility yake ĩ igũrũ, atĩ no a conceive na ihenya mũno. Yes. No ti me moika tu. So No mũhaka hena ũkĩrore andũ maũndũ njiguaga, mangĩ maingĩ. andũ njiguaga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũbangĩte ũciari wĩ ta mũtumia, ndũrenda kũgĩa mwana, ũkĩnyua mahuti ma guava, ũmenye nĩ direct. Direct. Gaukaga direct. Ĩĩ, nĩ gokaga Kaninaga direct. hinya cia ndagĩtarĩ. Ke hinya Gathambagia, ũguo. Ke hinya ũguo. Na rĩu ithuĩ kĩrĩa tũreka rĩ, thĩinĩ wa mĩgũnda itũ rĩ, tũratema mĩtĩ ta ĩyo, tũkahanda mĩtĩ ya burĩ. Ta rĩu gwitũ nĩ kwarĩ guava tũgĩkũra, niĩ ndiũĩ kũrĩa ciathire. Ndiũĩ kũrĩa twacihirire. Mahuti macio ma guava mateithagia maũndũ mangĩ maingĩ marĩa itangĩhota gũtambũrũkia haha. Ngwĩciria nĩ maũndũ 36. Wow. 36 different benefits ya mahuti ma Guava guava. leaves. Tũrĩaga kĩ? Mahuti maya mothe ngĩaria rĩ, kana ke hinya gũkĩra nyina. Nyina already nĩ eheanĩte mũno. Ũgacaragia kana. The softest. Yes. Tå tå nini tå wanga wanga yes, biũ. twanga wanga. So ona kahuti kau kanini no ũkoe ũkathambie, ũkamonde ũguo tũkugĩte, tũmaĩ tũu ũhake kĩronda nĩ gĩkũhona. Na ndakwĩrire warĩa itunda rĩa guava wĩna kĩronda nginya gĩa cukari, ũrĩe faithfully, nĩ gĩthiaga kĩhonetie kĩronda. Nĩ honagia kĩronda. Yes. Wow. Magoko ngũmĩta atĩa, the back, the back nĩyo magoko. Yes, ona the back nĩ ĩthondekaga cai. Ya guava. Yes, ya guava ĩteithagia mũthuri. Mũthuri mũno nĩ endetwo nĩ guava. Athuri othe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kamũtĩ ka guava handũ kwao compound-inĩ maikarĩte nako. Mũkarĩa itunda, mũkahũthĩra mahuti na mũkahũthĩra the back. Atĩ kana nĩ guava yothe, atĩ nĩ harĩ ya red na Ciothe nĩ potato, potato nĩ cousins, bora nĩ guava. Haya, ũngĩkorwo nĩ ũnungaga kanua, woe mahuti ma guava ũtanukage. Nĩ mathondekaga nginya mouthwash. Mouthwash ũthondekaga atĩa? Ũthondekaga gacai karĩa warĩkia, ona no ũtanuke ũguo, ũgatanukaga nĩkĩ? Nĩ karĩ antibacterial ĩgũteithia gũ clear kanua gaku. Wow. Aha. Ayai. Mahuti ma guava, na ũngĩririkana, ona korwo mũndũ no aririkane tũrĩ anini nĩ twarĩaga mahuti macio ma guava. Ithuĩ tũtiahũtaga tondũ kũrĩa kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kuo. So no ũtanuke nĩ ũndũ wa oral health, ona mũndũ ũrĩa ũblindaga ũblindaga eh, gums. Sensitive gums. Yes. So nĩ ĩthondekaga nginya mouthwash. So mahuti ma guava mathondekaga shampoo, conditioner, mouthwash, face, ũthiũ. Ũgathondeka O nginya gũtirĩ face. Ĩ, nĩ ĩthondeka. Smoothness. Yes, ona nĩ tũpowdaga tũgathondeka face mask na mahuti ma guava, kana tũgagũthondekera maguta, tukahinya tukaruta maguta, ũkehaka Ũkehaka mahuti ũthiũ. macio. He mũndũ ũroria atĩrĩ, ndagĩtarĩ witũ, Yes. can I dry these leaves cause ziko mbali na kwenye naishi? Yes, ona woka nduka-inĩ yakwa ũgĩkora ndĩmomithĩtie. However, ndũkomithie na thitima na ndũkomithie na riũa rĩa thaa thita, tondũ nĩ woraga. Wona womithia matigatuĩke black. Magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me green. Kũ dry me green. Yes, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me green nĩgetha ndũkarute kũrĩa weka. Wona womithia na sol, womithia naturally, no maĩ tu waruta, ndũnoraga ihuti rĩu. Kĩrĩa twĩkaga nĩguo kĩrĩa twĩkaga na ku over dry nĩ kũraga ihuti rĩu. Kĩrĩa twĩkaga na ku overcook, wona watherũkia ihuti rĩu nĩ warĩũraga. Na nĩkĩo ũrauga mũndũ acamũkie Ĩtagwo maĩ. infusion. Therũkia maĩ, ũkothambie mahuti maku, ikia maĩ nĩ mahiũ, kunĩke ndagĩka 5, ndagĩka 10, use tip kana infuse, na ndũgatherũkie. Wow. Yes. Mũthikĩria, kĩũria gĩaku ngĩenda kũria karo 22989 e haha acokie. Twĩ harĩ guava. Guava, na ndĩrona ta ndĩrathiĩ ihenya ũguo nĩgetha Oh, tondũ ndigĩre onake mũthikĩrĩria Nĩ rĩrĩ, a consume as nake much. Nĩ a consume, na ningĩ onake athiĩ ageke ka research Ah, kangĩ. very good. Ĩ, Mũthikĩria witũ nake akoragwo e very sharp. Yes. Tũthomete pau pau. Yes. Nĩ twathoma guava. Guava, ikorobia. Avocado, mũthikĩrĩria. Marĩa agĩkũyũ mararĩma magatũma rũraya mothe. Mothe. Mothe mothe marathiĩ rũraya na ithuĩ tũtirarĩa. Nĩ gũcaria. Na arĩa maramarĩa makauga nĩ maguna ngui, koguo ngui nĩwe ĩgunĩkaga gũtũkĩra. Ta nĩ tũconoke na tũinamĩrĩre. Ikorobia nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai. Atumia na athuri aingĩ me thĩinĩ wa central mararũa na high bad cholesterol, tiguo karũgano kau mahetwo tũhetwo ka high bad cholesterol. Mahuti ma makorobia mateithagia gũikũrũkia cholesterol. Ũkĩrĩa ũritũ kana nĩ maguta? Cholesterol nĩ maguta Maguta. Ngai atũhete mega na moru, nĩ maikaraga mĩkiha-inĩ ya thakame. Na andũ aingĩ mũno nĩ makwĩraga mena high blood pressure nĩ merwo mena cholesterol. Mũndũ wĩna cukari nĩ eragwo ena cholesterol. Mũndũ ũnyuaga gacohi mũno nĩ eragwo ena cholesterol. Cholesterol. So no ũkorwo na wĩ mũceke, no ũkorwo na Cholesterol cholesterol levels ciaku ciĩ igũrũ. Yes, yes, na mathiaga magakanjia gũthinga kĩ ngoro, ngoro ĩgeka atĩa? Ĩkaremwo nĩ kũhũra. So high cholesterol, ũngĩrora ikorobia rĩ, kahuti ga gakorobia ka mbere karĩa koimagĩra kahana kĩongoro, nĩ ũrĩ wa notice ũguo ke purplish, gakoragwo black currant. So kau nĩko kana karĩa kena hinya mũingĩ mũno gũkĩra gaka ka ngirini. Kanenaneneha gatuĩkaga ka ngirini, kĩakũra mũno gĩkoragwo gĩkĩra gĩ kĩũmũ na kĩa ngirini. So tũrarĩrĩria ũhoro wa kahuti ga ikorobia karĩa kana ka purple kana karĩa ka ngirini. Kahuti kau ũngĩmenyera gũthondekaga, na nĩ karĩagwo, ũgathiĩ kwĩ mami witũ akũrugagĩra ta nginya nyeni. Oh. Na no ũruge ta salad. Makorobia na ithuĩ tũtimahutagia. So makũhũragĩra the high cholesterol. Ũngĩona tũhuti tũu wĩkagĩre thubu-inĩ waku wĩ wa hĩndĩ wagĩa mwana, nĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ mahĩndĩ maku maragiĩka, wĩkĩre thubu-inĩ waku, kahũraga maguta marĩa moru thĩinĩ wa thubu. Ah, Okay. Na kĩnyiria gĩũkaga nĩ ũndũ wa thubu. So mahuti macio nĩ mekagĩrwo thubu-inĩ, no ũruge me mboga, no wĩkĩre gacai gaka tũraria ũhoro wako. Na to cholesterol tu megũgũteithia, nĩ megũteithia kũiga immunity yaku ĩna hinya. Thubu-inĩ nĩ matherũkanĩre kana nĩ wĩkĩre? Thubu watherũka wahĩa, na tũtige ũhoro ũyũ wa kũnyua thubu atĩ atĩ okorwo nĩ thubu wa mahĩndĩ, no mahĩndĩ tu meho na cumbĩ. Wa mbere watherũkia cumbĩ, watherũkia thubu, wacoka wekĩra cumbĩ ũrĩa wĩtagwo table salt. Table salt wĩho ũtambataga bei, ũtũraga na bei ĩmwe. Wega. Nĩkĩ? Tondũ ĩkoragwo ĩ one of the most highly, it is sodium iodine, na nĩ wandĩkĩtwo hau iodized. Hũthĩra cumbĩ ũrĩa wa kĩmerera, sea salt kana pink Himalayan salt kana Celtic salt, tondũ wahũthĩra ĩyo wekĩra sodium, nĩ mahĩndĩ ũgũthondekaga, no mahĩndĩ maku megũtũra magambaga korokoro korokoro korokoro. Sodium nĩ nyingĩ mũno, higo ciaku nĩ ciremirwo nĩ gũthĩa, higo ciaku nĩ ciraremwo nĩ sodium ĩyo nĩ nyingĩ mũno. So thubu ũyũ rĩ, twĩtĩkĩre kũnyuaga thubu. Mũciaire nĩ aciara, nĩ aremwo, ndarĩ na iria, thubu ũyũ nĩ aheo thubu. No thubu ũyũ wĩkĩrwo kamũmera karĩa ndakwĩraga ka milk thistle, wĩkĩrwo mahuti ma mũkorobia, wĩkĩrwo mahuti ma ndimũ, mahuti ma ndimũ kana icungwa, the citric leaves. Ũmũthĩ ũrandora atĩa? Nĩ Ũmakire? Gĩthomo kĩingĩhire ũmũthĩ, gĩthomo nĩ ndĩrathiĩ marathon So gũkũ. thubu ũyũ ũrenda gũthondekera mũrwaru waku nĩ ũtige gũkorwo nĩ thubu wa mahĩndĩ, atĩ nĩ maĩ na mahĩndĩ. Aca, ĩkĩra mahuti macio, oya mbegũ ya ikorobia onayo mĩikie hau. So thubu ũyũ rĩ, nĩwona nĩ ũtherũkirie mahĩndĩ nĩgetha ũrute hinya. Na andũ aingĩ marutaga gĩko keho kaumaga haha igũrũ. Kau nĩko kena collagen, andũ aitũ. Kau nĩko tũteaga. Ga Na kau top nĩko layer. kena bata. Kau ga top layer nĩko kena bata, nĩkĩo ũhũragwo, nĩkĩo thubu wa tene wabĩragwo nĩgetha matika lose kĩndũ ona kĩ. So thubu ũyũ rĩ, nĩ wahĩa, nĩ watherũka, o rĩrĩ ũrathiĩ kũhora, ũtanaũhũra rĩ, rĩu nĩguo gwĩkĩra mahuti maya mothe, ũkunĩke. No wĩkĩre ka ginger, no wĩkĩre ka turmeric. Thubu ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ boring. No woe kamũringa ũikie hau, thubu ũcio ũgakorwo wĩna hinya mũingĩ mũno. So mbegũ ya ikorobia rĩu, nĩ ndagũcokeria kĩu gĩa thubu. So nĩ tauga mahuti ma ikorobia no ũrĩe me mboga, no wĩkĩre thubu-inĩ, no ũnyue me gacai, no ũrĩe gasaladi-inĩ ga karĩa kana na nĩ ikorobia nĩ rĩtũhete itunda. Yeah, now the fruit. Itunda rĩa Now. ikorobia. Itunda rĩa ikorobia rĩu rĩ thĩiniĩ rĩ, harĩa tũrĩaga rĩ, hakoragwo na maguta mega marĩa ngoro yaku ĩrenda na mwĩrĩ waku ũrenda. So korwo twahota nginya tũrugage na maguta ma mako- ma mae ma ma Makondobia. Makondobia, it is even better, it's a healthier form of maguta. Maguta maya me thĩiniĩ rĩ, nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo magnesium. Magnesium nĩyo ĩtũmaga ũhorere, nĩwe ĩkũhoreragia akorwo uma na calcium wĩ igũrũ, kana akorwo uma na thĩna wa tuge high blood pressure, waheo magnesium nĩ gũikũrũka Na sugar. ĩikũrũkaga. So ikorobia rĩo rĩenye rĩ, ona ũngĩrĩrora ũrĩa rĩũmbĩtwo rĩ, rĩkoragwo rĩhana kĩ? Korwo rĩhana nyũngũ ya mwana. Ũngĩrĩtinia rĩhana nyũngũ ya mwana, like na a hau gatagatĩ womb. kana gaikarĩte hau. So ikorobia nĩ rĩteithagia mũtumia nĩ ũndũ wa fertility yake na kũiga mwana wega. Na ikorobia o rĩu ũngĩrĩrora rĩhana mũtwe wa sperm ya mũthuri, tondũ nĩ rĩteithagia gũciari, kũhe mbegũ ya mũthuri hinya. So ikorobia rĩrĩ rĩteithagia mwana nĩgetha aikare wega, mami wao aikare wega, baba wao aikare wega. Rĩgatũhe maguta, rĩgateithia tũtikae kũmĩrwo nĩ kĩoro. Naho hau thĩiniĩ wa ikorobia Ngai agekĩra mbegũ, tondũ Ngai nĩ oĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha mwĩrĩ waku ũhote kũ absorb na kũ break down calcium na vitamin D na kĩrĩ, nĩ ũrabatara magnesium. Mbegũ ĩno ya ikorobia agĩgwĩkĩrĩra potassium, Thĩinĩ wa agĩgwĩkĩrĩra mbegũ. calcium, yes, agĩgwĩkĩrĩra ĩyo. No ithuĩ tũkĩrwo nĩ mũndũ waumire na kũu ndiũĩ no agĩtwĩra mbegũ ya ikorobia nĩ poison na tũtikanarĩe. Tũte nĩ gũte tũteaga ma. Mũndũ ũcio ndiũĩ no, na rĩrĩa ngamũnyita no ngamũhũra, tondũ ndiũĩ no ũcio watũhenirie atĩ nĩ poison. Tondũ mbegũ ĩyo ĩteithagia kana kau gaciarwo. Mũndũ wa mbere kuona akĩhũthĩra mbegũ nĩ mami. Kana ka neighbor kaciarĩtwo gakaremwo nĩ gũthiĩ, twana tũrĩa tũkoragwo mahĩndĩ matirĩ na hinya, akaheire mbegũ ĩyo ya ikorobia for some few months, kana kau gagĩthiĩ. So since then nĩ nyonete twana tũingĩ mũno tũrathiĩ na magũrũ, na ngona mũndũ wĩna sciatica nerve agathiĩte tũgathondeka, tũthiĩte thabarĩ, na ndinauga nĩ mũthenya ũmwe, tũgathiĩ thabarĩ journey. Nake agakahona. Mũndũ arĩ na arthritis, mũndũ angĩũka na hypertension, ndĩmũteithie, ndĩmũthikĩrĩrie, tũthondeke lifestyle, tũcoke twĩkĩre mbegũ ya ikorobia thĩinĩ wa diet yake, blood pressure yanjagia gũikũrũka. So ithuĩ tũteaga mbegũ, tũteaga mahuti. Mami witũ nĩ athomithĩtie kũhũthĩra nginya igoko rĩa ikorobia, the bark of the plant. Kĩrĩa ngothi. Ngothi, kĩgoko. Ngothi. Yes, kĩgoko kĩa ikorobia, agathondeka thubu nakĩo, gĩgagũteithia thĩinĩ wa appetite, gĩgagũteithia nĩ ũndũ wa proteins, allergies, ta ũrĩa mũitĩ wa mwĩrĩ ũteithagia mũndũ. So gũtirĩ part ya ikorobia niĩ itahũthagĩra. Na igũrũ rĩa macio ngaikara rungu rwa mũkorobia ũguo, ngagĩa na kĩruru. No ithuĩ tũroya ikorobia tũgatũma rũraya, rĩgathiĩ na ndege, ithuĩ tũgatigwo tũgĩcaba gũkũ. Atĩ kĩndũ tũngĩrĩa ikorobia-inĩ no Hau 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 hau. atĩ hau flesh. The rest is The rest, waste. yes. Hena mundu, hena kiuria kirorio hani andu aingi muno, na giki ni njui ni kihuthu tondu maroria guava na gikuyu niguo manengere Niĩ aciari ao. ndiũĩ. No nĩ mbera. Ithuĩ twamĩtaga mbera ya Ngando. gĩthũngũ. Ĩĩ. Ngario. Ngario. Iyo ire. Mwĩre atĩrĩrĩ, thĩiniĩ rĩ ĩ tũbegũ tũhana na nĩ twĩkaga ĩmwe ya pink, ĩngĩ ya red, na nĩ kũrĩ ya yellow. So ithuĩ twamĩtaga mbera ya gĩthũngũ tondũ rukwati twamĩtaga mbera. Mbera nĩ haru. Rĩu ĩyo rukwate ĩrĩa ndabigũ. Yeah, so ũcio ũroria guava rĩ, no na mũthikĩrĩria witũ rĩ, Ngai witũ nĩ atũrathimĩte na smartphones. Oya smartphone yaku, ũthiĩ Caria. harĩa Google wandĩke guava, guava, wone nĩ ũkũtũmĩrwo itunda rĩu na nĩ Mbegũ- ũkũrĩmenya. Mbegũ ya avocado rĩ, Aha. tũraria hana atĩa? In which Mbegũ ya form? avocado no decide angĩkorwo wĩna nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa ci season na ndũrĩ na mathaa macio, no ũmĩikie maĩ-inĩ, maĩ-inĩ maratherũka. Mbegũ nĩ ĩkũbatara gũtherũka o hanini tu, just like a minute. Maĩ nĩ gũtherũka maratherũka, wamĩoya wamĩthambia, no ũnũre gĩkĩ kĩa igũrũ kana no wage kũnũra. Ũmĩtinangie ũikie maĩ-inĩ ĩtherũke like 1 minute, ũcoke ũrute. Angĩkorwo ti ndũrĩ na mathaa macio ma gwĩka ũguo rĩ, mbegũ ya ikorobia ũngĩmĩiga riũa-inĩ, yũmaga ĩkeyũnũra gĩkoni gĩkĩ kĩa igũrũ, ũgacoka ũkamĩoya. No ũmĩngirĩti na gakiri kana ũmĩciage na grinder. So ũgekĩraga ngima. Ũngĩũka R&B nĩ tũrĩ mũtu wa ngima. Mũtu wa ngima, no wamwĩrire ngima nĩ mbembe. Mũtu witũ wa ngima ũkoragwo na Na ũkonyorwo cassava, wega. mũtu witũ ũkoragwo na terere, mũtu witũ Na wa mbegũ ngima cia kĩrĩa? na mbegũ cia na mami nĩ arugaga nginya ngima ya mami nĩ ĩkoragwo na mbegũ cia marenge, mbegũ cia ikorobia. So nĩ ngima, nĩ ngima to mũhaka ĩkorwo ĩ mbembe. Na marigũ maniarie. Ngima ĩtarĩ ya white nĩ Yes. ngima. Yes. Ithuĩ nĩ ithuĩ, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ tũgũbatara tũkĩre. Twĩciragia mbembe nocio tũcingĩruga ngima. Andũ a rũgũrũ matirĩaga ngima ya brown. Nĩ marĩaga. Marĩaga mwere, makarĩa ĩtagwo atĩa, sorghum, icio millet. Wathiĩ na gũkũ West Africa ũkoraga mararuga ngima yao na kĩ, na cassava. Fufu, mamĩtaga fufu, fufu. Ithuĩ nĩ watwĩrire no mbembe na nĩkĩ tũgacoka tũkoya mbembe ĩyo tũkamĩkonyora. Wega. Tũkaruta ngoro. Tũrakĩenda kena white. Ĩĩ, atĩ karahĩa na ihenya. Gekanua kenda. Ndirenda kwanĩrĩra mũno tondũ ndĩ rendio-inĩ, tondũ ndĩraiguire nginya kwĩna mĩtu ĩraimba nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrugĩra andũ aingĩ. Ndikwaria mũno ĩ, no twĩmenyerere mũno twĩ rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ. Na nĩwageithio. Twĩmenyerere mũno, ndageithĩka mũno. Nĩ Recho Njenga na Ndageithĩka. mũthikĩria witũ ena gĩthomo kĩingĩ mũno araria kana arathoma haha. Tuna ndagĩka ta ithano ũguo. Na nĩtwarora guava, twarora popo, ikondo nĩtwarĩkia narĩo? Ikondo ndĩrona ta twarĩkia, no twĩtĩkĩre tu tũtige kwendia makorobia maitũ mothe ithuĩ tũtekũhũthĩra. Nao thirikari ĩrathikĩrĩria mathondeke maguta ma ikondo tũrugage namo, twĩhakage na tũhakage njuĩrĩ. Ngirikana tene twatukanagia ikorobia na itumbĩ rĩthĩ, nĩyo yarĩ conditioner itũ ya Ma njuĩrĩ. nĩyo kwanza na Ĩ tiguo ĩkanyoroka. twekaga? Yes, yes, yes. Ũrĩa wĩna thĩna actually ona kwĩna andũ marũgamagia nyondo ciao na ikorobia na itumbĩ rĩthĩ. Kũhanda. Hau rĩu amba ũtige tũgĩtwarie Nĩguo ciekire hau. atĩ ikinyire henda. Nĩguo nyamũ igoire. Nginya angĩ maticirĩ, nĩ cia- Twĩre. cianyitanire ũna mwĩrĩ. Tũhake atĩa? Tũhaka rĩndĩ nawe ka- Kũrara. Ũkũrara na Ũkũrara ikorobia ũkĩmota. na itumbĩ. Ndĩragagũthomithia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ how to make a face, ona andũ arĩa magũnyarĩte ũthiũ ũgĩthondekaga face yaku ũkĩmĩtaitenaga na ikorobia na itumbĩ rĩthĩ. For real? Yes. He, niĩ kaĩ ngacuha handũ rĩngĩ. Ndũngĩcuhia rĩngĩ. So my plea is, angĩkorwo tũhande mĩtĩ ĩno rĩ, twĩtĩkĩre kũhanda. Na rĩu icio ndarora tu matunda manini mũno, matunda ma macungwa, matunda ma ndimũ, ithuĩ tũhũthagĩra itunda, tũteaga mbegũ. We nĩ ũrĩaga mbegũ ya macungwa na mbegũ ya Aca, Why? Ici ni mbaya. Ni mbaya kwa nini? Ni kali. Makoro ma icungwa na makoro ma ndimũ, ona ũngĩũka nduka-inĩ hakwa ngũgĩkwenderia makoro ma macungwa nyũmithĩtie ngathĩa. Yes. Mandeithie na? Hĩ, nĩ kũria. Ta nĩ ũrĩthiĩ ũhinye ikoro rĩa ikoro rĩa ndimũ kana rĩa icungwa ũguo, He riumaga tũmaĩ. maguta, rĩambaga Twĩho. kuma maĩ na tũmaguta. Tũmaguta twega mũno, na inyuĩ atumia mũtigakũra, mũtirakũra. It is also an Ũkehaka. exfoliator. Andũ arĩa mareka baking makĩruga keki ĩyo nĩo mahũthagĩra makoro ma ndimũ. Thĩ nduonaga andũ a rũgũrũ, andũ a West Coast mahũthagĩra magĩthondeka mahamri. Mekaga atĩa? Mathĩaga, Ikoro rĩu rĩa mbegũ nanja. ikoro rĩa nanja rĩa ndimũ. Ũmithia warĩkia ta rĩu niĩ na ndimũ ciakwa ndarĩkia niĩ nditeaga. Akorwo ndĩna thaburia, akorwo ndĩraruga na thaburia ya thaburia iria ciĩtagwo atĩa? Non-sticky. Icio ingĩ iria cia tene, Cia kawaida, icio cia tene. aluminium. Icio cia Ĩ, aluminium. iria citũ cia Ũngĩenda tene. ndĩkae kũira, ndũikie gĩcunjĩ kĩa ndimũ hau gĩtherũkie Oh, itumbĩ rĩngĩ wone ũratherũkia ndĩkĩira. itumbĩ. Yes, so Wow. ndũgateage makoro maku. Yani in short, ndĩrakwĩra atĩ unfortunately niĩ waikarania na niĩ ndũteaga kĩndũ na ũkara ũikaraga ta mbũri kana ta mũndũ ũtarĩ mũthomu. So makoro macio mithia ĩkĩra, ta thiĩ wĩkĩre rĩmwe makoro ma ndimũ kamahuti-inĩ tũmaĩ-inĩ, ũthondeke ũnyue gacai kau ũigue ũrĩa gekega. Mahuti ma citric, rĩu tũgũciĩta citric, ma thandara, ma icungwa, ma ndimũ, mahuti macio mothe rĩ, ta menyera kũmekagĩra nginya irio-inĩ ciaku, nginya maĩ-inĩ maku. Wa mbere magwĩkĩragĩra flavor, wa kerĩ nĩ makũhingũraga respiratory system. Na nĩ ndiganĩirwo mahuti ma guava, mũndũ ũrĩa ũhinganĩte gĩthũri angĩnyua gacai kau, kĩmira kĩu nĩ kuma kiumaga. So ona mahuti ma ndimũ, ma kĩrĩa, ona ũngĩmanungĩra ũguo, they act on your respiratory system. Yes. Ndimũ ici tũkĩthondeka, rĩngĩ mũndũ enda kũnyua maĩ ma ndimũ, rĩngĩ nĩguo hingũke rĩ, nĩ gũcamũkia ũcamũkagia harĩa riko-inĩ kana wĩkĩraga maĩ-inĩ after? Okorwo ũranyua nĩgetha ũhingũke rĩ, nĩ ũgwĩkĩra after. No akorwo ũrenda gwĩka ũrĩa twekagwo nĩ cũcũ witũ na mami na gũkunĩkwo na mũrĩngĩti, nĩ ũrĩa wĩkagĩra mũba, wĩkagĩra maĩ mahiũ. Andũ arĩa mahinganĩte gĩthũri na enda kũhingũka nĩ ona kana ũrĩa kĩna kĩmira, wĩkagĩra maĩ mahiũ piũ, ũgatherũkia, ũgacoka ũgakunĩka, ũkanungĩra, kĩmira kĩu gĩgaitĩka. Ũgekunĩkanĩria. Ũgekunĩkanĩria. So rĩu mũtindaga mũgĩthiĩ nduka-inĩ kũgũra ngandũ, mũbaũ wĩ hau, mahuti ma mũbaũ me hau. Thiĩ woe mũbaũ, ũtue twana, ũikie maĩ-inĩ mahiũ, wĩkunĩke na mũrĩngĩti, ũkũhingũke. Ka eucalyptus crystals iria tũmwendagĩria tũrutaga kũ? Rĩu tũtirutaga mahuti-inĩ ma mũbaũ. Na we wĩna mũbaũ no ũkanjĩra ndũrĩ mbeca atĩ cia ũka kũgũra eucalyptus Na wĩ hau. crystals, na we nĩwe wĩ kũu, we wĩ mũciĩ, we wĩ gĩcagi. Niĩ ingĩheo rũtha, ingĩheo rũtha ũmũthĩ njĩrwo nyume Nairobi ĩno, ndingĩgaikara gũkũ Nairobi, to mũndũ ũrĩa mũtongu mũno e gĩcagi. No we nĩwe wĩ mũciĩ ugaga niĩ ndirĩ ndĩ thĩna, niĩ ndingĩhota, na kũu nĩkuo ũtonga ũrĩa mũnene ũrĩ. So you can no steam. Mũndũ ũcio ũraremwo nĩ gũko, bedroom yaku ĩna molds na no ũkĩraga ũkaigua gũkũ stuffy, ĩkĩra tu mahuti ma macungwa kana makoro ma macungwa maĩ-inĩ mahiũ. Njĩkĩre njĩkĩre bedroom. Ũige hau bedroom next, ũkore gũkĩhingũka. Ta thiĩ YouTube yakwa, Caro Your Health Coach, ndana ndĩmuonagia kũhũthĩra makoro ma mananathi, nĩ ndĩmuonagia kũhũthĩra makoro ma indo icio tũteaga. Tũhe namba Makoro ma yaku. marigũ, kwĩna arĩa mahũthagĩra gũthondeka ũthiũ. Nginya Irigũ makoro ma rĩru. marigũ, eh? Yes, nĩ ndĩũka gũkwĩra, njiguire tũkĩaria ũhoro wa kĩongoro, ngwĩre irigũ ũrĩa rĩhonagia ulcers, irigũ ũrĩa rĩikũrũkagia pressure, kĩongoro. Ta thiĩ ũrore Uganda ũrĩa mareka na mũramba. Gĩthomo gĩaku, Caro, Marathondeka tũtingĩigania. njuĩrĩ. Gĩthomo gĩaku nĩ kĩingĩ mũno mũno mũno, tũtingĩigania. No nĩ njũĩ gĩthaa kĩu, ndagĩka icio 35 nĩ twa utilize maximumly. Wega. Tũhe namba yaku. Amazing. Na mũndũ angĩenda rĩngĩ consultation kana kwaria nawe makĩria, rĩngĩ nĩ ũraigua maũndũ ma H pylori nĩ maroria nĩkĩ mũndũ angĩhũthĩra, na no twage mathaa macio haha, ũtũhe namba ĩrĩa tũkũhũra nĩguo tũkorwo tũgĩteithĩka. Okay. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, wa mbere nyambe njĩre Inoro thengio mũno nĩ tondũ wa kũhe mũthikĩrĩria chance, nĩ kũhe chance ĩno. Na mũthikĩrĩria ũngĩenda gũtũkinyĩra, ndauga ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo R&B. Tũkoragwo kũrĩa Thika taũni, harĩa section 9 ũtanakinya Chania Tourist Lodge, kana wakinya Thika ũrigwo biũ nĩ woria, ũria andũ gwa tata wa mũrĩo nĩkũ kana gwa Caro Your Health Coach. Na ningĩ no ũhũre thimũ 0711 62 1563, 0711 621563, kana 0798 211 068, 0798 211 068. Kana ũthiĩ rũrenda-inĩ, ũthiĩ social media citũ ciothe, njĩtagwo Caro Your Health Coach. YouTube, Caro Your Health Coach; Facebook, Caro Your Health Coach; Instagram, Caro Your Health Coach underscore ke kũrĩa TikTok, na kana Rejuvenating Nature's Beam. Nĩ ngeragia gũ post as many times kũmuonia mĩmera. Ndona mũmera nĩ ndĩmwĩkagĩrĩra. Ũngĩkorwo na kĩũria, wandĩke inbox kana ũtũcerere nduka-inĩ itũ. Na tũkoragwo na nduka kũndũ kũngĩ kũingĩ. Twĩ Naikuru, twĩ Nanyukie, twĩ Mwĩki, twĩ Bamburi Mombatha, na ciothe ciothe wathiĩ social media-inĩ citũ kana ũhũre namba ĩyo, nĩ ũkwĩrwo nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Hau Rũirũ Kĩhunguro, harĩa Kiambu town, nĩ tũgũkwĩrĩra. Wathiĩ nduka-inĩ ũgũkora mĩmera ĩno yũmithĩtio o ũguo tu. Thank you, Caro. Ũngĩenda kũnyona no mũhaka book appointment na weterere. Ta rĩu ngĩũka haha nĩ ndoria arĩa ndoria mũndũ angĩenda kũ book, nderwo ũrĩa Ũrĩa ũkũhũra thimũ thaa ici ekũheo appointment ya mweri wetano, na nĩ thengio kwĩ Ngai, but werwo weterere, please ũgeterera. Nĩ ndĩ cukuru ĩtagwo IFNHP, ĩthomithagia andũ maũndũ maya ndĩrauga, nĩgetha andũ angĩ aingĩ makorwo magĩthoma. So wathiĩ nduka-inĩ yakwa, ti nĩ ũgũkora, ũgũkora andũ mathomete, no nawe no wende gũthoma, Thank you. ũka ũthome na ithuĩ. Asante. Thank you. Watwĩra cholesterol tũkũgũithia na mahuti ma avocado. Kabisa, na papoti. Na papoti. Bas. Na nyondo irũgame. Hau nĩho wanyita. Thank you, Caro. It's never enough. You're never enough for us. I hope Thank tũgũkuona you. soon. I hope so too. Thank you, Ngai dear. nĩekũgĩa chance. Na ũrathimwo. Amen. Thank you, thank you so Karibu. much. Tagwo Caro ng'ang'a kana tata wa mũrĩo. Wega. Andũ makũnjũragia tagwo tata wa mũrĩo nĩkĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kĩa arutwo nĩ marĩkĩtie kũingĩra grade 10. Matatũ cia ũkui wa mũingĩ kwanĩrĩra mũgomo mũnene mũthĩ wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Na mũgathe President William Ruto gũtetia matua mamwe ma igoti, akiuga nĩ mahotomagia, nĩ marahotomia tabarĩra cia ũkũria wa cia gĩthirikari. Macio na mangĩ maingĩ ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7, Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka gũtũmenyithia. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Tondũ kumagara tũraumagara rĩ, nĩ mwageithio mũno nĩ my aunt. Wĩ kũndũ Kũrĩa wa gwĩtagwo Nyahururu? Nyahururu, aretia recipe ya thubu ũcio twerwo. Ah, na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno marenda recipe ĩyo. Na ndĩrakĩmĩenda ta rĩu hwaĩ ngĩrugĩte o gathubu gatarĩ nĩ atĩa. Nĩwanyita? Ndĩrakĩrugire gathubu ka mahĩndĩ. Ndũgwĩkĩrwo online, si umechukua online? Tũgwĩkĩrĩrwo ka recipe kau Tũgwĩkĩrĩrwo. online. Rĩrĩa tũcarie mũhotani witũ wa ciringi 10,000 haha. Patrick Gitau Patrick Kariuki. Gitau nĩguo aretwo Patrick Gitau Kariuki, 0714 207. Ndĩronire mũndũ angĩhĩtania namba ĩno rĩ, ĩkarigia na mũgwanja. Aũnganirie ta bomu. Ahĩtania rĩ, ũkahũrĩra ũrĩa ũngĩ na na nginya ndathikagĩrĩria. Ndauma ũkamwĩraga mĩtambo-inĩ. Igua Patrick. Patrick, sasa njĩtagwo wa Karĩndĩ, twĩhana Kamonde, twagwetera mbeca kuma kwa Inoro cia Changamkia. Reke tũgũikĩrie oro rĩu nĩguo ũrore thimũ yaku ũcione. Wĩkũ, Patrick witũ? Stage yaku? Naikuru main stage. Main stage ya Naikuru. Mũrĩka mũrĩka, thimũ yaku ĩna mbeca, Patrick witũ. No tũgeithanĩrie Nakuru City. Geithia andũ erĩ tũrĩkie nawe. Ĩĩ. Asante. Thank you. God bless you. Asante sana. You see? Sio sawa. Siko sawa. Sio sawa. Ake ndungata ya Ngai mũturi wa mũirwe haha. Yes, aye. Reke tũmũkaribishe nĩguo tũingĩre kũrĩa kanitha-inĩ wa kũrikĩria Kĩroho. kĩroho. Yes, my brother, karibu sana. Ndĩ thengio, ndirĩ na ũru. Nĩkĩ mũrandora ũguo mwĩna Kamonde? Aca, na Tondũ tũtirĩ na nĩ ũru twaigua na rĩu ithuĩ. kĩrĩa environment Ate nĩ vicinity, yacenjia. ate vicinity. Na vicinity nĩ kĩ? By the way, anga no surrounding. Ĩni akĩrĩguo. Ndakĩigua Nĩwageria? environment nĩ yacenjia. You have really tried. Ĩni. Nĩ yacenjia, na rĩu twaigua rĩu nĩ kwagĩa na rĩu na maguta maingĩra. Nĩguo. Thengio. Nĩkĩ ndaitwo nĩ nyama ta ngũrĩa mata. Karibu ndungata, and good to see you. Hau nĩ Kamonde nĩ atũhĩngĩca. Okay. Kĩwaitwo nĩ mata to kũrĩa thibũnji ya maiki. Wakuhĩrĩria maiki mũno. Otherwise, how are you? Ndirĩ na ũru, ndĩ mwega. Kũrĩa uma gwĩ thayũ? Mũingĩ mũno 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 mũno. Karibu Noka kwanyu sana. Kaheti. Kaheti gwĩ sawa. Noka kwanyu Njabinĩ. Aca gwitũ gwĩ sawa. Na ndaigua No mũkima- gĩcagi niĩ ndiracoka. Atĩ tenoigua? Mwana tata wanyu wa kũrĩa Gatũndũ North. Etagwo tata wa mũrĩo. Ũguo mũmwĩtaga Ũguo, ũguo. Aca hi Akĩrĩ tata wa mũrĩo. Aca. Ndungata uga tata wa mũrĩo. Ai. Ndũragwa. Ũrĩkũ? Wa icungwa. Kĩongoro. Kĩongoro, ndaigua mũrarĩa ciongoro na kĩrĩa. Kĩongoro. No ndaigua he thubu ũretia. Wega. Eh, na nĩ kũrĩ kamũtĩ auga Ndĩhacagwo maĩ. Auga. Ndĩhacagwo maĩ nginya ndũngĩ No, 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 mũtũngũ. Ndĩhacagwo maĩ, reke ngwĩre. Thank you. Ndungata. I told you to leave those things out of your life. Tata wa mũrĩo You auga want to atĩrĩ. succeed. Yes. Tata wa mũrĩo auga Oiga atĩa? athuri mahũthagĩre rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo mũrũnganake. Athuri arĩkũ? Athuri othe. Arĩkũ rĩu? Ya athuri bata wĩ mũthuri. Oh. Na nĩ ũhikanĩtie. Ĩ, ta rĩu Ũhikanĩtie thaa ici kana wahikaniri tene? Ũkiuma haha ũthiĩ ũgũre ũcarie mũrũnganake na ũngĩ wĩtagwo mwendi thĩgo. Nĩguo. Watukania rĩ. Ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ Kamonde, Nĩ reke ngwĩre. ndathoma. Niĩ ndathoma. Ndathoma. Rĩu ũguo nĩguo kwambia Ũkarika gwĩka. ngirathi ĩmwe rũcinĩ na Eni. hwaĩ-inĩ. Eni. Na ũgaikara hakuhĩ na mũciĩ. Eni. Ũguo ĩkoragwo ngemi na rũhuho. Na ũgaikara hakuhĩ na mũciĩ ndũkage Te rũhuho. kũinũka. Rũhuho rũkĩrehagwo nĩ Ngai.